Ngai ngokenete meciria makwa me matheru tondu we wiki waĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ngũgoca Ngai ngokenete meciria makwa me matheru tondu we wiki Number
wamoirie mĩgate ta mbura okĩre ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra hĩni waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ ũrĩa wamoirie mĩgate ta mbura okĩre ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra naniĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Baba
Mwathani agocwo kanitha. Nenda mugeithia inyuothe na ngethi cia wendo wa Mwathani muriega. Ngakena muno ndamuona na muriega. You are very smart. Mundu haha arona uthaka mutheri. Ihinda rĩrĩ nĩngũhe chair rĩndĩ nĩgetha thiĩ na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kanitha muriega. Andũ aya angĩ othe maikare thĩ, atumia matigwo marugamĩte. Atumia matigwo marugamĩte, andũ aya angĩ othe maikare thĩ nĩgetha tuge moto ya Mothers Union. Moto ya Mothers Union, ndani tũikare thĩ. Ndĩrenda mũtumia wothe, kana we mwamũre kana ndũrĩ mwamũre. Kana we mwamũre kana ndũrĩ mwamũre, mũtumia wothe arũgame. Tuge moto, hatirĩ mũndũ toĩ moto itũ harĩa yumaga. Nĩguo moto ya Mothers Union yumaga kũ? Ai, nĩtamũraiga mwĩna nganja. Tuge na hinya. Afilipinya Kamuhari ga 13 yugaga atĩa? Gwĩka maũndũ mothe nĩũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Rekei tũcokere rĩngĩ. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe tondũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Thengiũ mũno tondũ nĩmo tũgwĩka ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Rekei tũikare thĩ. Atumia magaikaraga thĩ, nĩtũkũhingũria mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũkanĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake, na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani. Tugayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 4. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathĩte wĩke rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire? Na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũhũre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarũre mehia macio maitũ. Tũiyũre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, no tũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka. Amen. Ndĩmwĩyona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, hinya gũciarwo wakwa, niĩ notĩkaga ũru, niĩ notĩkaga ũru.
matũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũraga mainagwo makumo yaku gocai Mwathani rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo kũgocwo kũrogĩa kĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene haleluya nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre tena ũgoci nyugage mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova nĩnjamũke tondũ nĩangenetie nĩangenetie tondũ nĩangenetie nĩnjamũke tondũ nĩangenetie nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre tena ũgoci nyugage mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova nĩnjamũke tondũ nĩangenetie tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuuma marũa ma Johana marĩa ma gatatũ marũa ma Johana marĩa ma gatatũ na twambĩrĩrie hau mũhari wa mbere niĩ mũthuri wa kanitha ndatũma marũa maya kũrĩ mwendwa wakwa Gayo ũrĩa nyenda nama mwendwa wakwa nĩndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ o mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire amu nĩndakenire mũno rĩrĩa ariũ a ithe witũ amwe mokire makĩheana ũira ũrĩa ũtũraga wĩ wa ma o ta ũguo ũtũire ũrũmĩrĩire ũhoro wa ũrĩa wa ma ndirĩ ũndũ ũngĩ ũngenagia gũkĩra ũcio kũigua atĩ ciana ciakwa no irũmagĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma mũrĩgũthira hau wa Ngai wa Ngai na nĩnyenda Mwathani kũhonokia nĩtũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 47 ici njerũ kana 38 iria ngũrũ Ngai haha na nĩekwenda namba 47 kwaya Ngai haha na nĩekwenda gũtũra thima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo Roho wake tũrathime twakũhoya tũregime rathimo Mwathani tũgwetereire atũheire mwero Ngai haha hamwe na ithuĩ andũ atheru andũ othe nĩtũhoe atherie roho citũ tũrathime twakũhoya tũregime rathimo Mwathani tũgwetereire atũhe hinya mwerũ Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake ũrathime twakũhoya tũrĩkie rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwanyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro ũrathime twakũhoya tũrĩkie rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ
wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũhũrĩre irũhĩ. Kwaya nĩ hĩndĩ yanyu ya kũgoca Mwathani. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio ona kanitha-inĩ wĩtĩkio, ona kanitha-inĩ wĩtĩkio, ona kanitha-inĩ wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio mahinda-inĩ mothe wĩtĩkio, mahinda-inĩ mothe wĩtĩkio, mahinda-inĩ mothe wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio
nĩ mwatũhũrĩra rũhĩ. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũndũ wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacĩrithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mũkũheo mathaina nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. Honokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 475, page 475, page 475. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kenda hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ ngũhoya awa mũtwendi, nĩ ũmenyaga mĩikarĩre ya ngoro citũ, tondũ ũthomaga meciria maitũ o ta ibuku rĩhingũre. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa twĩna guoya na rĩrĩa tũinainĩtio nĩ maũndũ marĩa tuonaga muoyo-inĩ ũyũ wa kwĩhĩtũkĩra. Tũteithie tũkũmenye makĩria na atĩ Kristo onekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũkoragwo hingo ciothe twĩharĩirie mũndũ wa gũka gwa kerĩ kwa ũcio Jesũ Mwathani na Mũthamaki witũ. Amen. Nĩ tũkũhoya nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Hau karatathi 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa Mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ. Ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ. Na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe hamwe nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Hau 33. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongoria na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati o na ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Haleluya. No tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ kũgoca. Tũng'ũ. No ningĩ nyĩmbo ithatũ nĩ njega. Na nĩ tũkũhoerwo nĩ Wanjikũ wa Simon. Nĩ ekũhoya nĩ ũndũ wa family na kanitha. Na Sikĩhũmbũ nĩ ũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri na mawĩra ma Mothers Union. Nĩ tũrũgamei.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mahinda ma kũgoca Mwathani. Mahinda ma gwĩka atĩa? Mahinda ma gwĩka atĩa ma kũgoca Mwathani. Tũtigaikara ta tũraigua heho. Gũtirĩ na heho. To Mwathani arĩ akĩgoco kĩrĩa tũkũmũhe. Githĩ tiguo? Ndatũire tahana waheri kana kuoya na iromo nĩbũra ĩnino ciakwa cia nyona acinganjũria karĩro karĩra ithaitare na niĩ ndatũire tahana waheri kana kuoya na iromo nĩbũra ĩnino ciakwa cia nyona acinganjũria ithaitare na niĩ ndigeriganĩrwo
miaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ mũthĩ Jesũ akorire ĩni etereire agĩkĩũria gwĩkĩre mũthenya ũyũ
wa ũmũthĩ mwathani Ngai, na watwamũrania na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa ciikaro citũ mwathani Ngai, watũtua matigari mwathani ma andũ arĩa maretĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na ma ũthingu Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega mwathani nĩ ndĩrarehe kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku matheru Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtungatagĩra mahinda marĩ mothe mwathani Ngai. Mahinda maya nĩ ndĩrarehe ona arĩa matũtungataga mwathani Ngai, nĩgetha magĩtũtungata matũtungatage na njĩra ya wĩhokeku mwathani Ngai, na ona marĩ na gĩkeno ngoro-inĩ ciao mwathani Ngai, nĩgetha tũgatuĩkaga kũrathimwo thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani, tũkaga kũinũka tũtarĩ arathime mwathani Ngai. Mahinda-inĩ maya ona nĩ ngũrehe bamĩrĩ citũ mwathani moko-inĩ maku matheru Ngai, kũrĩa mwathani tũtigire mwathani Ngai, kũrĩ matarĩ na bata wa kũmenya kana nĩ gũthiagwo kanitha kana gũtithiagwo mwathani Ngai. Acio nĩo mwathani tũrakwĩra mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana ũkaheenda mwathani Ngai, ona mwathani wa kũmenya atĩ kanitha nĩ ũrĩ bata mwathani Ngai. Mahinda-inĩ maya mwathani ndĩrarehe ona ciana iria mwathani ũtũrathimĩte nacio mwathani Ngai, iria mwathani ituĩkĩte cia kuohwo nĩ maũndũ matiganĩte mwathani Ngai, makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa mwĩmuto mwathani Ngai. Ciana citũ mwathani twacirera na thĩna mũingĩ mwathani na kwĩhinyanĩrĩria mwathani Ngai, igoka na igatuĩka cia kuohwo mwathani na kũnyitwo nĩ maũndũ matiganĩte Ngai, marĩa mwathani ona gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa mwĩmuto Ngai, no nĩ tũretĩkia woka mwathani nĩ ũgũka maũndũ manene na ma ũtugi Ngai, na nĩ ũkũmakũra ciikaro-inĩ icio mwathani Ngai, nĩgetha matuĩke a kwĩhota makũhota gwĩka maũndũ mega na ma ũthingu Ngai, nĩgetha ona tũkona rũciũ rwitũ mwathani. Ndahoya ngwĩtĩkĩtie mwathani marĩa mothe twahoya mwathani nĩ ũgũtũhingĩria mwathani, nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩa Mũriũ Kristo ndacokia ngatho. Amen. Hamwe na mau mwathani ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai witũ mwega na mũigua tha, nĩ twakũinamĩrĩra mwathani tũkĩmenyaga nĩwe wĩna hinya igũrũ ritũ mwathani, na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũngĩka na hinya witũ mwathani, tiga we Ngai witũ wa matu-inĩ ũngĩũka nĩgetha ũtũhotanĩre mwathani. Nĩ twagĩũka mbere yaku mwathani nĩ ũndũ wa Mothers Union mwathani, ona atumia othe a Kenya yothe mwathani, twoka tũgĩkũgatha na tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega mwathani na gũtũheaga hinya mwathani hingo ciothe Ngai witũ wa matu-inĩ. Twakũgoca nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩyo watũheire mwathani, ĩrĩa tũkoragwo twĩrũgamĩte mũno mũno mwathani. Ngai mwega na mũigua tha, atumia aya mwathani makoragwo na wĩra mũritũ mũno Ngai witũ wa matu-inĩ, wa ciana ona athuri ona arĩa mamarigicĩirie Ngai witũ wa matu-inĩ, na matangĩkona hinya waku mwathani no mahoteke mwathani. Nĩkĩo ndagĩgwĩta Ngai witũ maheage hinya hĩndĩ ciothe Ngai witũ wa matu-inĩ, rĩrĩa mekũu mũciĩ mwathani makahota gũtungata wega, nĩgetha ona moka kanitha-inĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega ũrĩa umanĩte na mũciĩ makahota gũgũtungatĩra na wĩhokeku Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ ngũrehe komiti ya Mothers Union mbere yaku mwathani, Ngai witũ wa matu-inĩ twambĩrĩrie na Charity ũrĩa ũkoragwo na mũrigo mũnene mũno mwathani, Ngai witũ wa matu-inĩ kĩmaheage wega waku wa igũrũ, reke mwathani atuĩkage wa kũiguĩka mwathani, reke atuĩkage wa gwathĩkĩrwo mwathani, nĩgetha arĩa me rungu rwake mwathani makaragia ũndũ ũmwe Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩgetha mageka maũndũ mwathani kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ithuĩ Ngai witũ wa matu-inĩ mũtumia wothe mwamũre, Ngai mwega na mũigua tha, tuĩka wa kũmũririkania atĩ nĩ ehĩtire mbere yaku Ngai witũ wa matu-inĩ, atĩ nĩ arĩkaga maũndũ marĩa mothe athomithirio mwathani, no rĩngĩ nĩ tũtuĩkaga gũcoka na thutha Ngai witũ wa matu-inĩ, tũkaiga maũndũ maitũ mbere mũno gũkĩra maku mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ndamahoera ndĩ thĩinĩ waku mwathani, maririkanagia o hĩndĩ ĩrĩa yothe tũtũnganaga mũthenya wa Jumatano kana mũthenya ũngĩ ũrĩa ũngĩrwo mwathani, magokĩra Ngai witũ wa matu-inĩ magatiga mothe nĩgetha makahingia ciĩranĩro iria mehĩtire mwathani atĩ nĩ marĩgũtungatagĩra mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ ndaiga atumia othe mbere yaku mwathani, ũmekage wega hĩndĩ ciothe mwathani. Mwathani witũ twĩna bũrũri witũ mwathani ũgwĩtwo Kenya, Ngai witũ wa matu-inĩ bũrũri ũcio nĩ witũ na nĩwe watũheire Ngai witũ wa matu-inĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩthama tume gũkũ mwathani witũ, nĩ tondũ gũkũ nĩtuo kuo watũigire nĩgetha tũgũtungatagĩre Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ kũgĩte na maũndũ maritũ mũno Ngai witũ wa matu-inĩ, no ningĩ mothe Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũtoĩ, ũĩ kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Ngai witũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ nĩ waku na gũtirĩ ũngĩ tũngĩgoca tiga we Ngai witũ wa matu-inĩ.
maundu mothe ma nduma Ngai witũ wa matu-inĩ no tũregane namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Kenya nĩ ya Ngai na Kenya nĩ ya mahoya Mwathani mwega na mũigua tha. Nĩ twakĩhoya nĩ ũndũ wa thirikari itũ Mwathani ĩwe ĩtongoretio nĩ President Ruto Mwathani na mũnini wake Rigathĩ Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ twakĩmaiga mbere yaku Mwathani nĩ tondũ nĩo me harĩa igũrũ mũno Mwathani makuĩte Kenya yothe Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ twĩ rungu rwao Mwathani ũkĩmaheage ũũgĩ Mwathani ũmaheage wĩnyihia Mwathani nĩgetha makũrongoragie hĩndĩ ciothe Ngai witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ wa matu-inĩ gũkũ Mwathani nĩ kwega Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ nĩkuo gwitũ na nĩ gũtũ kwenda kwagĩre mũno Mwathani. Twahoya nĩ ũndũ wa mĩario ĩrathiĩ na mbere Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa thayũ wa Kenya itũ Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ korwo wĩ hau gatagatĩ-inĩ hau ũkorwo wĩ chairman wao Ngai witũ wa matu-inĩ nĩgetha maũndũ marĩa mekwaria mothe makorwo nĩ ma kũguna Kenya itũ Mwathani. Nĩ tũkwendete Mwathani nĩ tũkwambararagia na tũtingĩenda kĩgongona gĩaku Ngai gĩtuĩke no gĩtuĩke gĩa gũtharara igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũngĩkorwo Kenya na maũndũ marĩa mangĩkorwo Kenya. Nĩkĩo twagwĩta Ngai witũ wa matu-inĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani ũwĩke wega Ngai witũ wa matu-inĩ ũhonokie maũndũ-inĩ mothe mangĩkorwo makĩrehe ũhoro wa nduma Mwathani. Tũkwenda ũtheri waku ũcangarare Mwathani nĩgetha mũndũ agathiaga harĩa egũthiĩ gũcaria kĩrĩa ũboco wake wa o mũthenya atekũrio nĩ mũndũ nena thayũ waku Mwathani tondũ gũtarĩ thayũ gũtirĩ gĩkeno Ngai witũ wa matu-inĩ na gĩkeno gĩkwaga mĩciĩ-inĩ gĩthi kanitha-inĩ na kĩiyũre bũrũri wothe Mwathani kũngĩkorwo kwĩna thayũ Ngai witũ wa matu-inĩ. Twagĩkwambararia na tũiga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ tũĩ maũndũ mothe twakũnengera maũndũ mothe no mekwagĩra na nĩwe twĩhokeire Kenya Mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra thutha wa maũndũ mothe no gũkwagĩra na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ ũcio wa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya gĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe. Nĩ tũkũrĩkia na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom hau page 36. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ wanĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ athuri nĩ mũkũheana bahasha nĩ ũndũ wa tithe na nĩrathairwo mũthĩ na ithuĩ twĩ kuo nĩ wokũhoera tithe no korwo kwĩna birthday heana ibahasha na tũkũina rwĩmbo number 72 nĩgetha tũrute tithe. Tũrũgamei. Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene okoragwo endia
twagucokeria ngatho mwathani witu twambaragia ritwa rĩaku itheru mwathani witu nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tuonete riri waku Jehova Ngai witũ mwathani nĩ kũrĩ andũ mathĩkĩte Jehova nĩguo twĩrĩte tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ciothe ũtũhete Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa aya maturia maru nĩ ũndũ wa wĩtĩkio atĩ tũkũgerie Jehova wĩ Ngai mwene hinya wothe ugatwĩra tũkũgerie mwathani na nĩ maiguĩte ũguo nĩ kũgeria marakũgeria Jehova Ngai mwathani witũ kĩmeke ũrĩa ũmerĩire mwathani atĩ nĩ ũgũkũma memenyi ciothe mwathani atĩ matirikagia mbeca mĩhuko mĩtarũku Jehova Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho no tũteithie ithuothe gwathĩkaga mwathani witũ tũhoe ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nowe mũhonokia witũ amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambarana na gocani rĩĩtwa rĩaku Thengio Ngai nĩ tũrĩ na birthday kana anniversary rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩire birthdays na anniversary. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christians, happy anniversary to you. Ngai tũcokie ngatho Jehova nĩ twagũcokeria ngatho mwathani witũ nĩ ũndũ wa aya wahe mwaka ũngĩ mwathani witũ no gũtara maratara irathimo mwathani witũ ũrĩa ũmekĩte nĩ kũrĩ andũ maciarirwo hĩndĩ ĩrĩa maciarirwo Ngai na matirĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩkĩo maracokia ngatho ona arĩa wamahikithanirie mwathani witũ agĩtuĩka mũthuri na mũtumia mwathani no mahete mwaka ũngĩ kĩmahe ĩngĩ mĩingĩ mwathani witũ ĩiyũirwo nĩ kĩrathimo Jehova twahoe ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nowe mũhonokia witũ amen. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Agnes. Happy birthday to you. Ihinda rĩrĩ tũgũthomerwo marũa marĩa moimĩte diocese na tũgĩthomagĩrwo marũa atumia mwĩharĩrie nĩ tũkũina rwĩmbo rwitũ rwa tũgũ present kũu Suriata. Mũrĩege inyuothe thayũ na wega kũrĩ inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Ihoya ritũ nĩ atĩ nĩ mũkoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ atũhete. Nĩ tũgũcokeria mwathani witũ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũkinyĩria mwaka ũngĩ. Theme ya mwaka ũyũ yumĩte marũa ma Johana ma 3 mũrango wa 2. Mwendwa wakwa nĩ ndahoya atĩ maũndũ mothe makũgacagĩre na ũikarage ũrĩ mwega o ta ũrĩa ngoro yaku nayo ĩtũire ĩgacĩire. Njĩtĩkĩria ngwete maũndũ mamwe marĩa Mothers Union ĩkoretwo ĩkĩruta kuma January nginya mid August mwaka ũyũ. Mothers Union rarĩ nĩ yarĩ kuo kũrĩa St Peters Ũthĩrũ mweri-inĩ wa March kũrĩa atumia 2,000 macemanirie. Mother Mercy Home anniversary yarĩ kuo mweri-inĩ wa May na mwaria na mũgeni witũ arĩ mũgathe Pastor Dorcas Gachagua na watha na ũtugi wa mwathani witũ nĩtwahotire kũngania 7.5 million. Nĩ kwarĩ na conference ya mũthenya ũmwe ya Order of Anna and Mary Magdalene representing singles na widows
mweri-inĩ wa Julai kũrĩa St Paul's Kiambu, na ikĩrũmĩrĩrwo ningĩ kũrĩa St Emmanuel Karuri. Kĩamũro kĩa kũingĩria atumia gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union nĩ gĩgakorwo kuo mweri-inĩ wa September, na nĩ kĩgayanĩtio maita matamũrwo nĩ Order of Esther representing 50 years and below. Akerĩ a kwamũrwo magakorwo Order of Anna Magdalene singles and widows, na gatatũ magakorwo all married women 51 years and above. Na nĩ ũndũ wa hinya na ta cia Mwathani witũ nĩ tũratanya kwamũra makĩria ma atumia 1,000. Mothers Union Provincial Conference nĩ ĩgakorwo kuo August 14 to 16 kũrĩa Kitui. Ngĩrĩkia nĩ ngũgũcokeria Bishop witũ ngatho, Mothers Union President, MU Chaplain, MU Leaders, atungatĩri aitũ na Kristiano othe. Nĩ gũtũnyitĩrĩra na wendo mũingĩ ma. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ coordinator witũ, nĩ wĩrutĩri wake mũnene ma. Wega na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na ũikare na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩ wanyu Marian Njoroge, DMU Chair. Atumia nĩ hĩndĩ yanyu. Na nĩ atumia othe na mũroka haha mbere. Ndutaga njugire ndingĩruta tonjorithĩtie tarata mawĩra. Ndutaga njugire tonjorithĩtie mawĩra. Njugire ndingĩruta tonjorithĩtie biacara. Ndutaga njugire ndingĩruta tonjorithĩtie tarata. Sara ndutaga njugire ndingĩruta tonjorithĩtie biacara. Tonjorithĩtie tarata. Njugire ndingĩkamba tonjorithĩtie tarata. Ng'ombe njugire ndingĩkamba tonjorithĩtie tarata. Mahuti nduaga njugire ndingĩmatua tonjorithĩtie. Mahuti nduaga njugire ndingĩmatua tonjorithĩtie. Ndingĩruta itonjorithĩtie tarata. Mawĩra njugire ndingĩruta itonjorithĩtie. Kũruga ndugaga njugire mũtingĩruta itonjorithĩtie tarata. Ndugaga itonjorithĩtie kũruga. Mawĩra ndutaga njugire ndingĩruta itonjorithĩtie.
athuri rĩu nĩ inyuĩ mũhũre rũhĩ wega nĩ inyuĩ mwĩkuona Vice Chairman nĩ gũkũhe handũ nĩgetha welcome ageni arĩa twĩ nao. Murega kanitha murega rĩngĩ thengiũ matha nĩ ũndũ wa kamweke kau wahe. Ndĩratanya nĩ mũrarĩ na wiki njega ĩna maciaro mega na gĩkeno kĩanyu nĩ kĩronania ona ũguo mũkĩte kanitha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuuga wiki ĩyo ĩrarĩ njega. Wakwa nĩ kũmwamũkĩra na angĩkorwo nĩ harĩ mũgeni utathomaga na ithuĩ kindly please ũmũthĩ rũgama na igũrũ kĩrĩa ũrĩa tũmenyerete. Twĩna mũgeni ũmũthĩ? Good, we have them. Kwaya nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Ikarai mwĩ karibu mũno nigetha tũrathimwo twĩ hamwe. Last Sunday ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ mwarutire wĩra mwega mũno tondũ nĩguo warĩ climax ya ku own the altar na nĩ mwerutĩire na njĩra nene mũno na mũgĩkenia ndungata icio. Ũrĩa twekire mbea cia kanitha nĩ mũkĩũĩ kawaida no mũhaka ciambe ithibengi koguo tũtiamanĩire indo icio Sunday. Ngwenda kũmane ũmũthĩ mbere yanyu nigetha mũhakikice nĩ ciakinya. Mũtungatĩri na timu yaku kindly ũkai haha mbere na Solomon onawe no tũragũtanya haha mbere. Ngũkũinĩra rwĩmbo baba ambao ũkĩnjigue umĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yaku. Nĩ wega mwarutire wĩra mwega mũno. Asanteni sana, tũgĩeterera tũigue tia tũkũheo guideline ĩrĩkũ. Mbeca ici itiganaine tondũ he formula ĩrarutĩtwo diocese no mũtungatĩri nĩ ageretie kũmĩthondeka nigetha othe makĩiganĩre. Asanteni sana. Thengiũ mũno. Murega Cristiano. Murega rĩngĩ.
Mwathani agocwo rĩngĩ handũ-inĩ ha timu ĩno ya pastoral team. Twacokia ngatho mũno handũ-inĩ ha timu yothe na mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa ũtugi ũcio Akristiano na mũthi na mbere kuongererwo nyingĩ nĩ Mwathani na mũrathime harĩa cioima ongerere kĩndũ na kĩngĩ na nĩ thank you mũno. Twina geni moimite Kinangop. Mwe karibu sana muke mugose Mwathani. Na itumwetereire na itumunyitite ogeni. Welcome. Humble request kuma kuri nie bwana ndaigua gitwo ndungu tatu joini ututongorie na pambio ino irainwo ameniweka huru. Haya, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikampea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikampea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu nimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nami nimeokoka na furahi, na dhambi zangu nimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lucas Ng'ang'a kuma mwena ũcio wa engineer Kĩnangobu. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Gũkũ ndĩ mũciĩ hamarĩtwa nĩ Hana Warira, nĩ ni second born ya kĩarĩndũ wanyu. Mũthenya ũyũ nĩtugĩte nĩtũgũka, na rĩrĩa nderire akristiano akwa kuma kanitha wa St. Philip nĩ maugire nĩ magũtũjoini, na hope nĩ mũtũkaribicĩte wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Wanjikũ wa Kinyanjui, People's Warden kanitha-inĩ wa ACK St. Philip, na tukiuma kũu nĩ tũkũhetwo ngeithi nĩ ashirika a St. Philip. Ngai amũrathime. God is good. God is good and all the time. Kwa rĩtwa nĩ John Gĩcimo wa Maingĩ, tukĩte kũrehe wanathania mũciriki witũ wa St. Philip ACK. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Wilson Gĩthuku, tumĩte kũu kanitha wa St. Philip, na nĩ niĩ tũrecara thĩinĩ wa kanitha ũcio. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Bujani wa Kĩragũ, na Kĩragũ nĩ ũyũ. Praise the Lord. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Marĩtwa makwa nĩ Amos, secretary wa ACK St. Philips, na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ruth Njeri, na tũrehete wanathani, na nĩ tũkenete nĩ tondũ ũrĩa mũtũnyitĩte ũgeni. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jessica Nyanjũ, na ndehete wanathani. Njĩtagwo Yesu nĩ Mwathani, ndĩ share wa pep na Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ, na tũkĩte kũrehe wanathani. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Rachel Nduta, tũkĩte kũrehe wanathani. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Perpetua Nduta, na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngoragwo na rũhonge rwa Sunday School na vice chair. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Wanjikũ wa Wacuma, na niĩ njiarĩirwo na haha Karinde. Ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ Karinde, ngĩgĩthiĩ gwetha mũthuri na gũkũ Kĩnangobu, njokete gũkũ Kĩambu, na kũrĩa tũkoragwo na Wahoti. Ngai amũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mũrarigwo wanathani nũ, gũkũ njũĩkaine ta Kamamu, no ndathi kũrĩa njĩtagwo wanathani. Ngai amũrathime. Acio magĩikaraga thĩ, cio reke maikare thĩ. Ndũng'ũ, ũka. Kandano ĩgwĩtwo Ndũng'ũ nĩ ya Njaka, na nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrenda ĩnyinithie karũmbo kanini nĩ ũndũ wa mahinda. Ngai erire Jeremia, nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ona mbere ya ũmĩtonda-inĩ ya maitũ, no ndũĩ wĩ wakwa. Nĩkũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa oragerera thĩna-inĩ cioragĩrĩra, nĩ njũĩ wĩ wakwa.
ndigagithike na ngobu we. Atiriri tumuto irwimbo riu. Rwimbo riu ni rugeni ni rwake. Sande ni ugatukuithia. No nginya. Hurirai andu ake na ngobu ruhi. Nĩ mũkuona ũrĩa mena riri waru ciothe na kũu mathũkũma mothe rathimwo ine mwĩke na Ngai amwĩke wega. Rekei tũheo notices. Tũkĩheo notices cia rĩndĩ na MC mwĩharĩrie tũkuua ndagĩka 15 peke yake. Tukenete nĩ ũndũ wa kũmuona. Bwana asifiwe. Mũrĩega na nĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Njĩtagwo Hana Warira wa Wambui na nĩ ngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ nĩ tũkũnyitĩtwo ũgeni tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa twĩnamo. Service ya wiki ĩno nĩ gũgakorwo na an hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni senior citizens nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano mathaa marĩa mũthomaga, nao atumia othe nĩ mũgathoma mũthenya oro ũcio wa Jumatano. Kĩgĩrĩro kĩa moko nĩ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ gwakorwo kwĩ mũthenya wa Juma na gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Aciari arĩa mwĩna ciana nĩ mũraririkanio mũthi na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na ũmũthĩ thaa 8 nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũhunjia ciana icio nĩ iracoka nigetha mathi na mbere na kuharĩrio. Koguo aciari mũmaririkanie atĩ nĩ marendwo gũkũ thaa 8. Mũthenya wa kiumia ũyũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ Sunday nĩ itũra rĩa Njatha-inĩ rĩgakorwo na harambĩ na nĩ maramũhoya mũgetĩkĩra gũtũnyitĩrĩra o ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũnyitĩrĩra matũra maya mangĩ, mũgetĩkĩra kũnyitĩrĩra itũra rĩa Njatha-inĩ. Kwĩna kĩmenyithia gĩa ciana nĩ gũgakorwo na bande ya ciana nĩ tondũ nĩ marahinga cukuru kiumia gĩkĩ gĩgũka, na bande ĩyo ĩgakorwo mũthenya wa Ramithi mweri 17 na tũgakorwo kũrĩa Kĩvĩcĩkũ. No ciana icio igoka gũkũ rũcinĩ tũthiĩ twĩ hamwe. Marĩhi nĩ ciringi 250 ciana iria ci mĩaka 3 nginya mĩaka 10. Na ndĩmũmenyithia aciari mũtungatĩri witũ niwe waheirwo anyitĩrĩre gĩkundi gĩa ciana thĩinĩ wa dinarĩ, na koguo nĩ tũrakĩmũhoya atĩ mũthenya ũcio mũgĩtĩkĩre gũgatũhe ciana cianyu. No ũkorwo ndũrĩ na mwana wa mĩaka ĩyo na Ngai no agũteithie, no wende gũsponsor mwana ũmwe kana ciana 2, no wĩikie ciringi 250 paybill-inĩ ya kanitha na ũnyitĩrĩre kana kau gatagakorwo no hoti hĩndĩ ĩyo. Twarĩkia ũguo mweri 25 o mweri ũyũ tũrĩ wa 8, teens aitũ arĩa mena mĩaka 12 nginya mĩaka 18 nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ na nĩgetha magĩe na mũthenya wao wa kwarĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. O mwana akaruta ciringi 100 nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mentorship yao. Ũcio ũngĩ na tiguo mũnini mũno nĩ tũgathiĩ kũrĩa Two Rivers mweri 24 mweri ũyũ wa 8, na o mwana araruta ciringi 1000. 1000 ĩrarũgamĩrĩra tigiti wa gũthiĩ na gũcoka, ĩkarũgamĩrĩra lunch na ĩkarũgamĩrĩra marĩhi ma kũrĩha mĩthako ĩrĩa ĩkoragwo Two Rivers ya thĩinĩ na ya nja. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkuo, kanitha wa Kĩahuria nĩ ũtwĩtĩire medical check-up mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 na marauga gũtirĩ na marĩhi. Nĩ tũcokeirio ngatho kũrĩ mũtungatĩri, athuri a kanitha na Kristiano othe. Nĩ tũnyihĩte na tũkagegio nĩ wendo wanyu, ũnyitanĩri na ũtana wanyu rĩrĩa tũratigirwo nĩ mami witũ Teresia Nyarovi Gĩcerũ
Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte na amwararamĩirie mĩhaka nĩ ithuĩ nyina na ithe wa Owen na family. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndacoka ho rĩngĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa tũtũrĩte twetereire mwaka mũgima, na ndaigua mũtongoria tũhe ndagĩka 15 na icio na ndaigua ci nyingĩ mũno tondũ maũndũ mothe ithe tũtiharĩrĩirie, ithe tũtirĩ nacio twaimĩra haha no kũruta. Njuge ageni ake na ngobu aya mokĩte maraiga nĩ megũka kuona ũrĩa twĩkaga. Rĩu o matiũkĩte harambĩ kana kĩ, mokĩte kuona ũrĩa kanitha wa gũkũ Mwĩmuto wĩkaga wa St John. Twanathiĩ kuona ithuĩ nginya na People's Warden nĩ akũĩ na tũkona ũrĩa mekaga. Na nĩ mokire nĩgetha mathome na ithuĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime na ageni arĩa angĩ othe twĩ nao. Hena ageni ndĩrona harĩa kwa Mwathani agocwo, cio nao moimĩte Nairobi kũrĩa Mamboak. Ngai witũ amũrathime na mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa gũkũ gwitũ St John's Mwĩmuto. Rĩu tũgũthiĩ na ihenya mũno, niĩ ngwamũkĩra mbeca cia PCC na nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩra. PCC moke haha matũhe mbeca nĩ moĩ ũrĩa twĩkaga, nao committee ya Mothers Union nĩ moĩ ũrĩa tũreranire. Committee ya Mothers Union mũharĩrie mũke mũtũrehere indo citũ, PCC mwambĩrĩrie nĩgetha nake Master of Ceremony ndĩmũnengere nĩgetha ete ageni arĩa twĩ nao. PCC ambĩrĩrai mũngĩrĩ haha. Ũyũ nĩ wa PCC na ararĩ mũgeni wakwa, nĩ atũrehera 5,000. Ũyũ etagwo baba aranjĩra atĩ ndararĩ mũgeni wakwa nĩ wa PCC nĩ ahe 1,000. Ũcio nĩ ithe wa Njenga nĩ atũhe 500. Ũcio nĩ Anita 1,000. Ũcio nĩ ithe wa Njenga wa nĩ RZ 500. Mama wa Mboi 2,000. Ũcio nĩ Mr. Kĩbara 2,000. Ũcio nĩ Warira 1,000. Mũtungatĩri witũ 2,000. Ũcio nĩ wa Kĩrobi 1,000. Gaka nĩ kairĩtu gakwa ndigatigaga kanjĩta ti nĩ kahe 2,000. Ũcio nĩ Ken nĩ atũhe 1,000. Cietagwo Kaigai wa Mutha 1,000. Beni nĩ atũhe 1,000. He mũPCC ũngĩ ũtokĩte ndiramenya Maina ndokĩte no nĩ njũĩ he harĩa egũkĩra. Ũcio nĩ ikari o ũguo. Committee ya matha mũngĩrĩ haha committee. Ngai committee ya matha na nĩ mũĩ ũrĩa tweranire rehei mbeca. Mũrenda kũngũithia na nĩguo mũthĩ mũngenetie. Ũyũ nĩ wa Kabeto aranjĩra ndanakinyia ũrĩa tũreranĩte no nĩ atũrehera 10,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Ũcio nĩ wa Morini atũrehera 2,000. Haya, ũcio etagwo wa Thũmbĩ nĩ atũrehera 6,000. Haya, ũcio etagwo Sara nĩ atũhe 10,000. Ũcio nĩ nyina wa Rũĩ tũreranĩte 20 nĩ atũrehera 20,000. Ũcio etagwo nyina wa Mũgo nĩ atũrehera 8,000. Ũyũ etagwo wa House nĩ atũrehera 7,000. Ũcio nĩ wa Ndutena 7,000 na nĩ atũhete ingĩ 2 nĩ atũnete ingĩ 2 koguo ena 9,000. Ngai agwĩke wega na akũrathime. PCC nĩ mwathira. Committee ya Mathasi nĩ mwathira. Niĩ nĩ ngwĩta ageni arĩa akuma nĩ njũĩ nĩ mokĩte gũikĩrĩria charity. Ageni akuma Kĩnangobu ono ngoro mũrokire gũthoma mũtingĩnjagĩra kanyamũ. Ono ngoro mũkĩte gũthoma na ithuĩ o kanyamũ kau mũtũreheire rĩ mũtingĩũka ũguo nĩ ndĩmũĩ. Angĩkorwo mwĩna kĩndũ tũreherei na Ngai no ekũmũrathima.
Ĩni. Arenda hingũre mbahaca nyone, na ngwendaga kũmũria nĩ cigana njĩre. Ndarĩra. Na nĩkĩ mũtarahũra rũhĩ kanitha, ka mũtarakena. Ambai mũhũre rũhĩ. Andũ acio makomborete ngari nunu ciĩ harĩa, ona hatirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Kuo mamĩrĩhĩte mũthenya mũgima, makoima Kĩnangobu, magoka gũkũ na nĩ matũrehera 17,000. Niĩ na nita na gweta ciakwa, hena andũ maikirie gũkũ thimũ-inĩ, njuge hana Njeri wa Ngarama 1,000 ĩ thimũ-inĩ, Margaret Mwĩhaki 500 me thimũ-inĩ, Pauline Irũngũ 2,000 ciĩ thimũ-inĩ, Tabitha Kamau mama wa Suka na nĩ mũoye gĩtanda-inĩ agaikia 3,000. Haya wa Owen ndaikĩtie 1,000. Na he mũrata ũtendaga kũgwetwo ona tũtirĩ twamenya nĩ ũrĩkũ atũmaga Anjeri nĩ atũma 5,000 na ci thimũ-inĩ yakwa. Icio nĩ ngũneana. Ndĩna mũrata ũngĩ arata akwa erĩ nĩ mũĩ OCS Njũgũna Inspector OCS thĩ mũtiakĩmũmenya ũrĩa wĩna harĩa wĩna Sip and Stay na harĩa Njatha-inĩ etagwo Njũgũna kana Njũgũna Amos Njũgũna Ngũgĩ. Ũcio ndarĩ andirikana na hatirĩ hĩndĩ arĩaga kũhe mbeca. Nĩ ahete 10,000, KN nĩ andũmĩire mbeca, ndĩna andũ mandũmĩire mbeca, kwoguo niĩ mbeca iria ndĩnacio ona ĩno 1,000 nĩ hĩndĩ yoka nĩoya haha. Ndĩna ciringi 53,000. Na ngĩkorwo my sister gũkũ okĩikĩrĩria andũ a Kĩnangobu na my brother na mũthuri wakwa okĩikĩrĩria andũ a Kĩnangobu, ũmũthĩ ndikwenda mũnjikĩrĩrie, ngwenda mũikĩrĩrie andũ a Kĩnangobu. Mũthuri wa Mbĩ gũkũ, my sister ndiũĩ kana nĩokire, mũkĩonaga nĩ ahotire gũkinya ta gacaũ, rĩu ti rĩrĩa arathiaga ũguo. Wagĩthua nĩona andũ akwa o Kĩnangobu nĩ moaine, no igatio no mũhaka oke amaikĩrĩrie. Wagĩthua nĩoka gũikĩrĩria andũ a Kĩnangobu nĩ moaine, nĩ amaikĩrĩria ikinya 18. Mũthuri wakwa nĩ amaikĩrĩria na 3,000, 18, 19, 20, 21. My sister, ũkĩrĩ gũkũ ndũke na kĩrĩa okire kũmaikĩrĩria nakĩo. Ciĩtagwo my sister nĩ wa Kanjuma, athomaga Kanjuma. Tagwo Cũcũ Boina, nake nĩ atũikĩrĩria na 500. Ũcio nĩ Kĩndũ wa Mbũgua, na nĩ atũikĩrĩria, ũcio nĩwe Mbũgua wa Wambũgua. Acio maikĩrĩria andũ a Kĩnangobu matigakiume gũkũ marigĩtwo kaĩ andũ a gũkũ mahana atĩa. Niĩ ngũkinyia hau nĩgetha nengere people nĩ moaine na andũ acio, oiga no nginyanagia amarehere kĩndũ. Nĩ athiaga kwao na akamarĩria. Andehera oiga kwaya nĩ atũhe 5,000 nĩ mekũrehe. Niĩ nguona ka ndakinyia hau na watumia othe amatha nĩ mũgwĩtio nĩ atumia othe nĩ mũgwĩtio na nĩ mwĩ ũrĩa twarĩkanĩire agĩtagia. God is good and all the time. O tũrĩa mũĩ niĩ ndikũhũthĩra ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ mwĩrĩtwo atĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ wakĩ nĩ wa Mothers Union. Kwoguo twĩna ageni a gĩtĩo na nĩo ngwambĩrĩra nao nĩgetha ndarĩkia na ageni a gĩtĩo atumia othe makorwo meharĩria na athuri othe nao makorwo meharĩria nĩgetha thutha wa ndagĩka 10 tũkorwo tũnganĩtie mbeca nyingĩ. Nĩ ngwĩta Willy Wainaina, ndĩramuona harĩa, ndĩrona Wahu wa Gĩtahi, mwĩtĩkĩre mũke mwarĩte raini.
Okay, good. He muthuri gwitagwo Amabel Rwanda DK icio ciama cia PCC kana cia mugeni wa gitio. DK ni mugeni wa gitio. He brother he mundu witagwo Duncan Kamau ndiye ni ndiramuona haria. He muthuri gwitagwo Dan Degwa Kamauani Wangui wa Njung'e Kamau Julius Elijah Maina na Mumo Maina wa Kavetu Wangui wa Njuguna Isaac Kinyanjui hia Rose Mashua heo mwitikire mwarera ininyu wothe ukai na ihenya ageni acio othe ndagwetania ageni agitio muke nigetha tuthare mathaa uyu etagwo Wili etaga Nyakio tata kana tiguo kana watigire kumwitaga tata noguo amwitaga ona riu ni aturehera ciringi ingi nengi ciringi ingi 30 karuheni kage. Thank you very much Willie. Nekirio ni tata wao na ciringi 500. Thank you very much. Asante sana. Ode brother ya nyina wabo etagwo Duncan Joroge ni atuhe ciringi 10,000 karuheni. Thank you very much. Una ketagwo Dan yake ni atuhe ciringi 3,000 karuheni. Asante sana. Unake etagwo Maina ni atuhe ciringi 4,400 karuheni. Asante sana. Unake etagwo Elijah Mumo nake ni atuhe 1,300. Asante sana. Unake etagwo Wangui wa Njung'e nake ni aturehera ciringi 10,000 karuheni. Thank you very much. Unake etagwo Maina wa Kavetu ena ciringi 3,000 no ni ekuongerera ingĩ ciringi 5,000 karuheni. Asante sana. Wangui wa Njuguna nake ni aturehera ciringi 6,700 karuheni. Thank you very much. Unake etagwo Paul Mashua heho arikiririe nyina wa Mbogo ti mugeni ni cigana ici ni amwikirira ciringi 5,000 karuheni. Thank you very much. Nake Wili no aretete Mashua nake ni amwikirira ciringi 3,000 karuheni. Thank you very much. He mugeni taneta he mugeni utokite ucio wa Rwanda wareko no awasiku nagiuke nä ngå riganä ndinamenya å rä a hathiaga må ndå ariganä ra na njuge atä rä rä Wili Wili mwanake å cio ndamwä ra nä egå tuä ka må geni nyua ndacokeirie anjä rie gå tirä thä na må hå rä re irå Ngai arokå rathima na kå ririkane na må thuri å rä a brother ya Joyce nä må rata wakwa na anjä rie ndegå må geni wake å kå re må geni wakwa. Asante sana. Niä kä rä a hetwo nä bamĩrĩ na arata na kä ndå kä nini kiumä te kinya Rwanda ndageire mwanake wä kå u nake mugeni ũyũ hana wa Kĩrobi nĩ atũhera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000 karuheni kage. May God bless you. Thank you very much. Tuthiĩte wega mũno eko wahua gĩtahi na nĩ ngũmuonete he mugeni ũngĩ nake wĩtagwo Inspector Kimani nake ndĩramuona harĩa na mugeni ũcio ũngĩ wĩ gũkũ na ndokĩte nake etĩkĩre gũka nĩgetha tũnganie mbeca cia Mothers Union. Mwathani agoco nĩ niĩ njĩtagwo Wahua Gĩtahi ngwendaga kũikĩrĩria anti nĩ tata witũ na nĩ ngũmũikĩrĩirie na Gĩtahi nĩ anjĩra nĩ egũtũmĩra Mothers 5,000 na M-Pesa. Mwathani amũrathime. May God bless you. Kama wani ekuo gwĩciria acio angĩ hihi matokĩte nĩ megũtũmana nake nĩ mũgeni wa Mothers Union etagwo Inspector Kimani ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe amũgeithie tondũ kaingĩ maragĩria na harĩ ũguo no rĩu mũthĩ gũkũ kanitha-inĩ. Karibu.
Kanitha Mwathani agocwo. Njĩtagwo ũguo mwaigua ndetwo. Ngoragwo ndĩ mwarimũ. Nĩkĩ mũratheka? Ngoragwo ndĩ mwarimũ, nĩ thomithagia andũ mĩtugo. Thukuru yakwa ĩkoragwo ya ngumbarũ. Ndĩrĩ mathaa na ndĩrĩ mahinda. No ũthome gĩthomo kĩu ũngĩenda anytime. Na gũthomithia andũ gũikarania ta andũ. Na kaũndũ kangĩ ndĩraririkania nĩ mũtungatĩri mũthenya ũngĩ tũgũcemania mũtungatĩri wa goro mũno Reverend Jane. Arandirikania ngoragwo ndĩ mũhunjia. Nĩ tondũ nĩ hunjagĩria andũ matige mehia nĩgetha makagaya muoyo. Mwathani agocwo. Rĩu ũmũthĩ nduma mũthenya wa kwaria mũno, nĩ ndĩretĩtwo. Although ciarĩrĩ nĩ tũkũrũa nĩ ũndũ wa very short notice. No ndikĩagĩtio kanyamũ Ngai akĩhotithĩtie. Thank you. Ucio ũguo mwaigua etagwo Inspector Kimani na akaima mũgeni wa Mothers Union mũthenya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ arekĩra macegera na nĩ atũrehera ciringi ĩngĩ ngiri ĩngĩ ciringi 30 karuheni kangĩ sasa rũgama hau Inspector mũndũ wothe wĩ gũkũ ũtarĩ wathi harĩa ũtarĩ watwarwo harĩa Inspector aiga mũikĩrĩrie mũndũ wothe ũtarĩ watwarwo harĩa mũndũ wanatwarwo harĩa ndakamũikĩrĩrie mũndũ ũtarĩ watwarwo harĩa tondũ mwarega gũkĩra reke ndĩmwĩte na marĩtwa Maina Jojo Abioke nĩ ũndũ wa kunĩra ciarĩ witũ kũgũrũ Abioke nĩ twaheo 1,000 nĩ chairman very good Mr. Charles Airo asante sana Maina Jojo thank you mũtungatĩri witũ nĩ atũhe kĩndũ kĩega thank you Jao my friend thank you very much Mogai thank you very much John thank you very much Kaigai thank you very much Mheshimiwa wito thank you very much thank you very much Maeshua Heho thank you very much Joroge thank you very much Madam Hannah thank you very much my friend Mashada thank you very much thank you Karaoke thank you very much Wadhobe thank you very much Nganga thank you very much Nganga igine Onika kidu M-Pesa ine thank you very much Mr. Karanja thank you very much Teddy thank you very much Twaheo kidu kingi haha thank you Joroge Mbogua thank you thank you jirani yangu hapo thank you very good thank you Mrs. Arthur thank you very much House thank you very much Dona ratakwa ego keri uregeire gĩtĩ-inĩ reke ndore mũndũ uregeire gĩtĩ-inĩ nĩ nguonete Ngugi wa Kĩarie gũkũ eko ni kuja hapa na nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Ben Mwangi thank you Mr. Kashiri thank you very much thank you ngũmwĩta gũkũ inyuothe my friend kuja Evans Karanja kuja huyo netũkĩria 1,000 M-Pesa-inĩ thank you very much ngũmwĩta inyuothe Shege Kafeto mbona najificha ngũmwĩta inyuothe ndamuona no nguonete very good thank you very much no ũrehitha haha reke njikie maitho bas sasa eko nyina wa Jimmy kuja lete kitu na Mrs. Nyakeo leteni vitu mwezi ende nayo nyumbani thank you very much thank you very much gũcoka na mbeca nyũ mũciĩ kwĩna andũ marainama gũkũ thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩria Kimani ndona nĩo endeire mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mwĩmbuto and thank you very much na tũtĩkĩre tũmũhe support nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũrĩa araruta thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mwĩmbuto nĩgetha security thĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kahinda-inĩ gaka nĩ atumia othe atumia a Mothers Union othe atumia mwarĩra-inĩ haha ndagĩka 5 tũrĩkie atumia othe mwarĩra-inĩ haha na ihenya Wakaro Wakaro nĩ atũhe ciringi 2,000 na Anĩ wa Njũrũ nake nĩ aruta ciringi 1,000 thank you very
Nyina wa maitha wa Buthia 500. Nyina wa Siko ciringi 2,000. Thank you very much. Nyina wa Mbui ciringi 2,000. Thank you very much. Wa Dani ciringi 500. Nyina wa Thairu 1,000. Thank you very much. Nyakeo ciringi 2,000. Thank you very much. Wa Thumbi 2,000. Wa DK 1,000. Jerry 2,000. Wa Tabi 2,000. Wa Nyokabi 1,000. Banis 1,000. Wa Kaigai 500. Nyina wa Itotia ni ciringi 2,000. Thank you very much. Nyina wa Kaharo 2,000. Jerry 2,000. Jane 2,000. Wa Gĩtũngũ 1,000. 1,000. 500. 2,000 nyina wa Kamau. Wa Kamau 500. Wa Idi wa 1,000. Wa Ken 2,000. Nyina wa Thairu 1,000. Nyina wa Ngũgĩ 500. Nyina wa Chege 1,000. Mheshimiwa wetu Grace Waku 2,000. Thank you very much. Wa Mbui 2,000. Wa Ng'ang'a 1,000. Nyina wa Gĩthua 2,000. Wa Kaba 1,000. Wa Mary Tata Siro. Wa Kamuthia 1,500. Wa Musiri. Wa Des. Wa Museru. Kiswahili service nao ni atuhe ciringi 2,000 na 110. Karuheni nina wa Gaciri. Wa Mukuria wa 2,000. Wa Ben 2,000. Wa Gĩcea 1,000. Wa Gonyo 2,000. Wa Mwaniki 2,000. Wa Muthoni 500. Wa Njiru 1,000. Ijaheri 1,000. Wa Kamano 1,000. Wa Gĩthua 1,000. Wa Gathoni 500. Emma 1,000. Masa 2,000. Wa Kama 500. Wa Mungai 3,000. Jerry Saloon 500. Mama Lucena Kadiatu 5,000. Thank you very much. Wa Joy 500. Lucy Mugu 1,000. Tata Winnie 500. Wa Nyokabi 500. Ela Kitago Eunice wa Mwalili 1,000. Wa Zakayo 500. Jerry 1,000. Wa Mau 500. Jerry 500. Mama Wapoi 500. Wa Karuzi 1,000. Wa Kamaido 1,000. Ukiniani gandira. Giriemwe. Sarah 1,000. Nina wa Masi 500. Wa Boi 500. Wa Joroga 500. Wa Gari 500. Ole Mogani wa Jiro Habugo. Arokeru Jazaine 1,000. Wa Mezi 1,000. Wa Iwe 500. Wa After 2,000. Thank you very much. Wa Mahara 2 Giriemwe. Wa Poni 500. Wa Gita wa Kebisi Koni Yakone Yanite Shirigi 500. Thank you very much. Wa Dega 1,500. Wa Kama 1,000. Wa Wainaina 500. Massive 1,000. Nina Garama Girigiri. Thank you very much. Wa Fezi 200. Nina Garama Nakadiato Heshiri Giriewe. Wa Gogi. Thank you very much. Wa Waiharo 1,000. Mwehaki 1,000. Wa Dhube 500. Wa Kama 500. Usione notu 500. Wa Gĩcea. Wa Bogwa. Usione hajaga 1,000. Fezi wa Boi 1,000. Thank you very much. Thank you very much. Atumia ni maruta wĩra mwega mũno. Athuri ake ya turikie. Amen. Arume othe ukaitwikiriria atumia. Andũ mũndũ wothe wa mũhĩrĩga. Ati bado. Ha. Etagwo Maina. Nĩ atũhe ciringi 5,000. Thank you very.
kama ni atuhe 5,000. Thank you very much. Unaketa kwa Mr. Ndwaru ni atuhe magana matano. Unaketa kwa Njoroge wa Basha 1,000. Sharu nake ni atuhe 1,000. Eliud Gay nake ni atuhe 1,000. Athuri angare matirire muno mothe. Nake etagwo Mr. Chege Kabetu nake ni atuhe 1,000. Ndungu nake ni atuhe ciringi magana matano. Thank you very much. Mbogo nake ni atuhe ciringi 1,000. Mwari ni atuhe 1,000. Itho wa Thumbi ni atuhe 1,000. Chris Muko ni atuhe 1,000. Mohamed nake ni atuhe magana matano. Kariuki ni atuhe 1,000. Muceru ni atuhe 1,000. Magana matatu. House ni atuhe magana matano. Obadia Mungai nake ni atuhe 1,000. Kibugi nake ni atuhe magana matano. Thank you very much. Unake etagwo itho wake Hara nake ni atuhe magana matano. Unake ni Macatha nake ni atuhe magana matano. Thank you very much. Unake nake ni atuhe magana matatu. Thank you very much. Hembudu Datiga. Hembudu Datiga. MC matiruta muno. MC wira one kugwitia. No to ndake mwathani ni arathimaga kira mundu aheana ri. Ni cuma na ciringi 1,000 huria ikaruheni. Kage. Asante sana. Gwiciria ngukinyia hau. No mutungatiri ni gwenda kuga ati ni ndugatite muno gukorwo MC thiini wa kanitha-ini uyu na thiini wa itura riri na makiria Mothers Union tambire gutungata ire ya nyina wa Ciku, nyina wa Thairu, Mama Lucy na riu nyina wa Mbugua nindirohoya ngwiciria ndaurire kandutite wira miaka ma 20 something mwititikiria ati wathi wakura wongagirwo ngwe kana tiguo na kimenyi mundekaga atia koguo riu mahinda maya ndenda gutigira George na mundu ungi witagwo wa Binda na meke atia na matwarithie hau uria ngwika ningo matwara handu seminar ndi maturi-ini wega nigetha matikana muboe na matikare mathaa maingi koguo with all due respect na ningi ni undu wa health yakwa koguo mwitikire riu haria nginyitie no kugigatuika matikuoneka ona ni uria nyina wa Ciku erirwo wira no mwaka twike atia turute no riu thiini nigetha Wambugu ni ndamwirite umuthi ndiguka ndiramwirite te arathaitha muno na ndirakimwira umuthi niguo nguka gwika atia kwandira uguo officially koguo mwitikire na ni njui mwathani ni andikite maundu manene ni andathimite ni maundu maria ni wira uria ndutite nginya kunginyia hau uguo koguo with all due respect Ngai amwikaga wega na tuture turutaga wira ucio tuhetwo ni mwathani na ndaigua kwanja ngenete muno ria twambiririe horo wa nyumba ici cia Mothers Union ngwicia twambiririe haria hatari kindu hitukagira hau ngakena muno ndona nyumba iyo ikitie atia. May God bless you na mwathani amwikaga maundu maria me. Thank you very much. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niona ndio uria ingiuga ni gukena. Ngai witu amwike wega na murathime. Riu ni ndamenya riko riria ndona mutungatiri ka tukwambiririo no nguo ni kurioya tukurioya na no tuguthie na mbere. Ngai witu amwike wega na murathime na ni twakena na ngwĩciria nĩ mũrona wĩra ũrĩa tũrarutaga wiki ĩyo yothe kuma Jumatatũ, Jumaine nĩ twathire harĩa borithi na tũgĩtinda nao, tũgĩcoka nĩ twathire Wangigĩ Health Center tũgĩkora Anita na tũgĩtinda na arwaru kũu na magĩkena mũno. Nĩ twathire kuona arwaru aitũ nao na magĩkena mũno na Ngai nĩ aratũrathimĩra na nĩ atwĩkĩte wega na tũtitigĩte tũtirĩ tũrarĩkia tondũ mũthenya wa rũciũ atumia inyuothe na mundu ndakoima gukwata ndikithĩtie rĩtwa rĩake nĩ tũgathiĩ kwa mũtungatĩri na nĩ ndĩrenda mũkonania wendo wanyu kwa mũtungatĩri na mũmenye mũtungatĩri akuma gũkũ akĩmenyaga akarugĩra andũ 3 kana 4 kana 5 tondũ na rĩu ndarĩ aramenya gũthiĩ thoko kũgũra kĩ na kĩ tondũ mũtirĩ mũreka atĩa mũreyandĩkithia. Koguo tũkiuma haha mũhe namba cianyu marĩtwa manyu mothe arĩa magathiĩ nĩgetha tũkahota gũthiĩ rũciũ tũgatinda na mũtungatĩri gwake
tuone ũrĩa atindaga kũu agĩtũhang'ĩra mũtungatĩri ũcio twĩ gwaku. Nĩ twakena mũno, Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime, na harĩa kĩu kĩndũ gĩothe kĩoima Ngai acokie kĩndũ na kĩngĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Na twarĩkia matha nĩ meiguĩte na makeigua hanini, maroiga no mũhaka mũrĩe ranji. Ona kũhana ũrĩa kũhana rĩ, tũminji nĩ tũragĩire raitharaithiti rĩrĩa tũroimaga tũrarĩ na goro, koguo mũtigathiĩ twĩna ranji. Nĩ ndamũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũrĩa mweka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haha hena kandi ya The Late Peter Kariuki Ng'ang'a Higa. Nĩ matwĩtĩire harambĩ ya mwana ũgwĩtwo Mercy Wanjirũ Kariuki. Nĩ arĩ na kansa na Kenyatta na nĩ aranindi ngiri 800. Ena harambĩ mũthenya wa Kiumia haha hall. Please tũnyitanĩre nao nĩgetha mahũthĩrwo nĩ mũrigo. Hana tũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo. PK nĩ ũkwenda ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũigue kiugo. Hello. He mũndũ wariganĩirwo kana ũtahotire kũrathima kĩgongona na nĩ ũkacereirwo na nĩ gũthiaga ũguo gakora he ũkĩrĩte mwĩte. Mheshimiwa witũ Grace Hinga nĩ hĩndĩ arathima kĩgongona, koguo no ngwendaga kuoya kamweke gaka hingũre tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ kuo Sunday. Mũtikae kũigua mũrĩ ahingĩrĩrie, mũthiĩ na mbere na kũrathima ndungata icio. Koguo wacemania na Ng'ang'a mwĩkĩrĩre airtime, wacemania na mũtungatĩri mũgeithie na kĩrĩa ũkũmũgeithia nakĩo, wacemania na Solomon gũkũ ũguo agĩtũharĩria mũikie kĩndũ nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Tũkũũhinga mweri ũyũ ũgĩthira. Asanteni sana. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 133 nĩgetha tũkaribishe mũhunjia witũ. 133 ndihota gũconoka rĩu. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ. Gũikara thĩ nĩngwenda kũmũgeithia na wendo mũnene mũrĩega. Ũcio mũrigaine ona kwahoteka ti mũrata waku tondũ ũkire ũcereirwo waga handũ ũngĩikara, mwĩra nĩ agaithio nĩ wa kĩvara.
I'm so humbled. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno nĩ kũhe kanya kangĩ ga gũcoka na mũciĩ. Nĩ ndikũigua ndĩ mũgeni na nĩ ngũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa kuma rĩrĩa tũrĩgaine na ũmwe wanyu. Nĩ ngũnyiha kũrĩ my Reverend Jane nĩ kũhe atumia mweke wa gwĩtabara. Atumia tũtiũranagwo mũno nĩ tuonanaga na truth ya chair lady makaigua atĩ nĩ mekwenda njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ wa mwanya no nĩ ngũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa mweke ũcio. Na mathaa maroiga nĩ thaa cia ranji. Chair lady thengio nĩ gũtũrugĩra tũminji. Ona ingĩruta andũ gũkũ kenda kwĩna kamũkimo. Mwathani aromwĩka wega nĩ gũtũrũmbũiya. Kĩvara rũgama tondũ wĩra waku nĩ kuoya mbeca cia Kristiano aya gũtinda ũkĩhang'a na kũmaigĩra mathabu. Ũtũre wĩ mũhokeku tondũ nĩ ũgacira. Geithia kanitha tondũ ndũheagwo nafasi. Mũtumia waku nĩ Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Rĩtwa nĩ Kĩbara wa Mĩrĩ na nĩ ngeneire Jesu nĩ kũhonokia. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ kũhe my wife atumia kũ recognize na kũ appreciate atĩ nĩ ekaga ũguo. Nĩ ithe wa Esther na ithe wa Njoki. Habari zenu. My name is Esther Muthoni. Thank you for welcoming us. Praise God. Praise God again. My name is Deborah Njoki. Ahana Kĩvara ndaragia mũno. Nĩ ndakena nĩ kũmuona. Matukũ maingĩ ma Mwathani amũrorete na amũtũrĩtie. Thengia ya maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkanĩte namo no tũgĩe ũndũ tũngĩgathĩra Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Tũtigane tha ciake tũtingĩrĩ harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. We have gone through so much. Tũkanyamarĩka, tũkarakara nĩ Ngai, tũkaigua ũũru, tũgathinĩkana no nĩ ithuĩ aya tũranĩrĩra ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Nĩ ndakena mũno. Ngũragia korwo nĩ semina kana crusade tũtinde gũkũ tũkĩgathĩrĩria Mwathani. Rekei tũhoe. Kiugo gĩaku kĩigana oro tawe na kiugo gĩaku nĩwe Ngai. Tũiguithie mũgambo waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ na kĩene kĩnene mũno gĩa gũtũcokanĩrĩria hĩndĩ ĩno ya Mothers Union Sunday. Gwenda kũnyiha na nĩgetha wambarare ũkinyie mũgambo waku matũ-inĩ na maroho maitũ Jehova. Tũhote gũgũtĩĩa, tũhote gwathĩka nĩwe na tũhote kũigua mũgambo waku. Ũkawĩgocithie twĩ magũrũ-inĩ maku tũrutũke nĩ roho waku mũtheru na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na ũndũ wa tha cia Ngai ndĩratungata ũthĩro wa Chidikonarĩ parish ya Trinity Mũthũa na nĩ tũrarĩtie na mũtungatĩri mũthenya wa Thursday na aranjohora nĩgetha njũke gũkũ na ti gũtuma matumaga rũtha no nĩ wega gũtĩĩa maguta marĩa wĩ rungu rwamo ũtige gũtuĩka kaihũ gacangacangi ndũkanage gwa kũinũka. Oya ingeithi cia mũtungatĩri parish wa Trinity ũthĩro. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tũkĩgayana kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa theme itũ marũa matatũ ma Johana chapter 3. Ũhoro ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũtũmwo Johana mũthuri mũkũrũ mĩaka ya 90 ya AD na gĩcoka kĩandĩka ibuku rĩa kũguũrĩrio. Johana araria akĩenda kũgathĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Gayo, gĩthũngũ gĩkĩmwĩtaga Gaius na kĩo gĩkũyũ kĩamwĩta Gayo, mũndũ watugaga amisheni kana andũ arĩa makũruta wĩra wa Ngai, mũndũ warũmbũyagia ndungata cia Ngai na akamwĩkĩrĩra mũno na akamwambararia atĩ atũre na riri mwega, atũre na gĩkeno, atũre etĩkĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe twĩ ndungata cia Ngai na ndĩrenda twarie ũhoro wa ũramati ũrĩa Mwathani atwĩtĩte thĩinĩ waguo. Tũũrie ciũria hũthũ atĩrĩrĩ, kana tũrĩ aramati ehokeku? Tũũrie ũcio ũngĩ mũrigainie kana nĩ mũramati mwĩhokeku. Na ndegũcokia, ndangĩcokia gũkira ki.
Hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũtĩĩa ndungata cia Ngai na gũtĩĩa kĩgongona, kũrĩa mũrĩmo ũrĩa tũkoretwo na ithuĩ tũkĩrutwo ũhoro wa kĩgongona mweri mũgima na hinya wa kĩgongona na kĩrĩa tũgĩraga thĩinĩ wa kĩgongona igũrũ rĩa mũthĩnjĩri ũrĩa ũhetwo mamlaka athamake thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Na nĩ njũĩ andũ a gũkũ nĩ maigua wega na nĩ maiguire wega magĩtuga kĩgongona. Na rĩkorwo twamenya ũhoti ũrĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkaga thĩinĩ wakĩo o rũcinĩ ithuĩ tũrĩ aikaria na menyereria kĩgongona hamwe na mũthĩnjĩri Ngai oro hamwe nawe, tondũ nawe nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũma mwaki wa kĩgongona ũtũre wakanaga. Na kĩgongona nĩ kĩrehagwo indo kũringana na ũhoti wa mũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrehe ndutura na ndutura ndĩkĩrĩ na mbeca nyingĩ, kana toguo kũrĩ mũndũ ũngĩrehe kĩbaba kĩa mũtu na gĩũka kĩgongona-inĩ nĩ ekwamũkĩrwo nĩ Ngai, tondũ ti ithuĩ twamũkanagĩra, ona ithuĩ no kanya tũhetwo tũtuĩke ikaria a kĩgongona. Na kũrĩ mũndũ ũngĩtemania ndegwa haha, no nĩ atĩrĩrĩ, o kĩndũ kĩu kĩngĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũramatĩka nĩ kĩheanagwo na wĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkristiano wa kanitha wa St. John's, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agwĩtĩte na agakwarahũra ũrũgamage na kanitha ũyũ na ũgetanio na itũra kana nĩ rĩa Gathangari, Rũriĩ, Njatha-inĩ, Gĩtuamba, wĩ mũkristiano ũngĩtwo mwĩhokeku. No ũtaranĩrio atĩ wĩ mũramati wa wĩra wa Mwathani. Mũramati nũ? Mũramati nĩ mũikaria wa indo ciene ona ti ciake. Mũramati aramataga indo cia mũndũ ũngĩ, no akaheo ũhoti ũndoragĩre mũgũnda ũyũ ũrĩmage na wĩkĩrage thumu na ũikaragie nĩ ndĩrĩũkaga kuoya magetha. Ũcio nĩguo wĩra wa mũramati, na ithuĩ tũrĩ aramati thĩinĩ wa nyũmba hawa. Nĩ tũratwarana, koguo ti wĩra witũ. Charity wĩra ũrĩa ũrutaga haha na patronage nene mũno na atumia magagũtĩĩa, Mwathani arokũrathima, ta makati wĩra waku nĩgacinga ũnengere irio nĩ mwene hinya wothe ũtongoria atumia na mehia ma ũtungata. Rĩmwe niĩ nguo ici nĩ cindakaragia tondũ nĩmenyaga nĩ cira ndeĩkĩrĩire, na nĩ inyuĩ mwaningĩrĩirie gũka cira-inĩ tũgĩthaithaga Mwathani, tondũ o ũrĩa ndĩrarutana ithuĩ toguo cira ũrakĩneneha. O ũmwe witũ nĩ akaruta gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mothe ekaga memega hau mũtangĩkĩanĩrĩra. Tũgĩkoraga thĩinĩ wa mũndũ maũndũ marĩa moru nĩmo maratũkunĩka na nĩmo maraingĩha, kana toguo ona tũgĩkoraga nĩ tũratindĩka mũno ndungata cia Ngai na kũrigwo ũyũ oimire nakũ, kaĩ we waregire gũthurwo nĩ kĩithe ti Mwathani wokire? Ndũmũhe kĩrathimo gĩake athi na mbere wa mũndũ mũramati mwĩhokeku. Gayo Johana aroiga atĩrĩrĩ, Mwathani arotũra akũhete ũgitĩri na tha ciake, na arotũra akũmĩrĩirie nĩ tondũ wa ũrĩa watungatire ndungata cia Ngai. Ũrĩ na ũma, ũrĩ na wendo, ndwarekire mahũte kana manyote, ona ũkĩmahe gĩikaro ona ũtamoĩ. Rĩmwe ithuĩ nĩ tũtungataga andũ a ndũgũ. Rĩmwe niĩ no nyende mũndũ ũrĩa tũkuhanĩrĩirie mũno ndaigue na kaũndũ ndeng'ere nĩ tondũ nĩ tũyaine. Koguo ndiramũtungata tondũ wa ũrĩa ndĩrenda kũmũtungata, ndiramũtungata nĩ tondũ wa ũrĩa tũyai. Mũndũ mũgeni ndiratindĩrĩra atakĩnjũĩ, atangĩkĩmenya, ategũkĩrũmbũiya. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ kwenda gũtuĩka mũndũ mwĩhokeku nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩnyihia, nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo mũkirĩrĩria, nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ena motive njega, kana thĩinĩ wake ungunya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũndũ ũrĩa wothe areka ndareka nĩgetha onwo, no areka nĩgetha ithe witũ ũrĩa ũtũraga igũrũ aheo ũgoci. Hallelujah. Na rĩmwe Mwathani anatũkora tũkĩenda kuoneka, rĩmwe Mwathani anatũkora ona tũkĩrũa nĩ tondũ wa itĩ tũingĩre thĩinĩ wa ũtongoria nĩgetha tũtambũragwo. Torio ũcio mũrigainie wendaga gũthamaka nĩkĩ? Wendaga gũthamaka nĩkĩ? Na ũyũ nĩ cira, na ũrĩa kĩagũcokeria nĩ atige bunjo kaira minji narĩ igĩkerũrwo maĩ. Wendaga gũthamaka nĩkĩ? Why would you want to rise up?
niki kiu kingituma wendage kuhurirwo makobi ukirutagirwo ngobia haima na OCS haha riu twamuona ni Hapakure kana toguo oi niki kingituma eriririe kurutagirwo ngobia ni aratuika muramati mwihokeku na ndire na bara OCS ndakuona ria mbere kuma hindi ria thi yombirwo atiriri niki kiu kingituma wiigua ati baba ni ukwenda guthamaka ati o hindi niwe wina kameme no uyu ni cira ni ukaheana gitumi kia maundu maria wikaga wi mwihokeku uramatini ucio mathani akurekereirie thiini waguo halo hindi no mathani agwitite nigetha urute wira wake ri ni uraruta ukimenyaga ati ni ukaheana cira video ni koyo uria wekire ona hindi ria tutari nawe ona hindi ria wari waku nyumba maundu macio ni makarehwo utheri-ini na Ngai aragathiriria utheri-ini ni tondu ni muramati mwihokeku ni muramati ukwenda gutia Ngai ni muramati ukuigua ati ni ekwenda gwika wega ona atekurora kurihwo maita maingi twendete gutamburwo nigetha tuingire magatheti-ini ugai maida maingi twendete gutamburwo nigetha reto citu ciario mwimuto wiki-ini no yothe na korwo wamenya ri hindi ria gwekika maundu thiini wa bururi na kana uthio-ini wa thi television muthenya ucio tindaga kiandika atiriri breaking news rocio tigire gutuika breaking news na guoka maundu mangi na korwo twamenya ati no kuramata tuhetwo opportunity ya kuramata na uthingu na gwitigira Ngai no tuikare na uthingu tukiraga mathani atuteithie tutuike ehokeku na andu mangigathiririo na andu mena itanya riega ria maundu maria tureka ni ndi uria wikaga mahinda maria wi wika no maundu macio wikaga ni makumaga thutha kana ni ukwenda kana ndukwenda memega kana memo uri ucio ngiatindaga agikati riria atari kanitha ndu muthe ni Sunday na andu othe ni aonoku oiga atia oiga tigana na akivara ni ari bunjo athakire ni ndiroiga kiri unginyoro gathiririo mahinda makinya mwaitha witu ndungutinda gwikata iri utari guku ranyita microphone andu akina ngobu riu ni makwenda riri utari guku ri TV ngihingũrĩrwo harĩa rĩ no tũgege no tuge ũcio ti ndũng'ũ ũrĩa tũĩ nĩ tũratwarana endwa akwa thĩinĩ wa mathani motive kana itanya rĩa ũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ ũcio nĩguo wĩna bata mũno na ti maũndũ marĩa tũgegagia namo kana gũtũkũra namo no itanya rĩa ũndũ ũcio wĩkaga rĩna bata nĩgetha Kristo atĩo naguo kanitha wake ũgĩe na hinya halo tarora Musa hĩndĩ ĩrĩa maratungata ciana cia Isiraeli mena Haroni na mwarĩ wa nyina Miriam na Musa twarana na Ngai me hamwe na Ngai amekĩra maũndũ manene mũno no Miriam rĩ tondũ nĩwe barerete Musa rĩ na nĩwe watũmire Musa akaingĩra nyũmba ya ũthamaki rĩ aingĩrwo nĩ roho wa wũiru no na Musa nĩ ararĩrio mũno nĩ Ngai o ũrĩa ũragia niĩ kaĩ ndagaga kũheo hunjie nĩkĩ we ona tiwe ũkoragwo na thĩna nĩ muoroto ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku Mwathani onaga akamba gũkũhoreria nĩkĩo ũtarĩ ũraheo microphone wĩiguithanie na Ngai na no ũkũhunjia haleluya Miriam akĩũria atĩrĩrĩ karĩ o Musa ũngĩhũthĩrwo nĩ Mwathani karĩ o ng'ania ũngĩtũtongoria karĩ o kĩvara ũngĩtara mbeca aca tũkĩvara Mwathani no ambararia andũ angĩ no tareke motive yaku ĩkorwo ĩ njega itanya rĩaku rĩagĩrĩra ũgĩtuĩka karani thurano ici ingĩ no tuĩke treasurer halo na Mwathani agũtware kũnene wanagĩrĩria ũhoro wa ngumo ya wĩhokeku wake angĩkorwo itanya rĩaku nĩ rĩega ambia gũthuthuria ngoro yaku karĩ o ng'ania nĩ twanekora hau ni kwanja ndakaragia arogama mbere yakwa amboaga muno nikio utagatungata we tondu itanya rĩaku tire wicokanĩrĩrie kamũcemanio ka ndagĩka 2 Musa akĩũria atĩrĩrĩ Mwathani gwĩra mwarĩ wa maitũ tha nake Ngai akĩmũringana magũ na gĩikara nja ya kambĩ thikũ 7 nĩ ũndũ wa kũnyarara ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũrũ wa ithe ona arĩ Astamara arĩ mũndũ waragia gutondoira na okorwo Miriam amũroraga akarigwo atĩrĩrĩ rĩu nake Mwathani katekaga mathabu mega ũyũ nowe onire akĩndigana niĩ njaragia pararararararara thutha wa itha ngũkorwo heanĩte ndeto 1,000,000 Mwathani ndaroraga maũndũ macio ararora mũndũ wĩ itanya rĩega na mũndũ mwĩhokeku halo ũrĩa ũcio ũngĩ nginya hau tũkinyĩte he kaũndũ iguĩte itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa ũratũhoreria
Hĩndĩ ũratwĩra tũkire nĩwe wĩna point, nĩwe ũkwenda kuga rĩ, itanya rĩaku rĩ nĩrĩgocithagia Ngai. Na ũririkane nĩtũkaheana gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mothe twĩkaga, nĩtũkaheana gĩtũmi. Ona ithuĩ tũtuĩtwo agũikaragia kĩgongona, ũngĩkorwo tũtiratungata na wĩhokeku, nĩtũkaheana wĩira wa maũndũ marĩa mothe twaneka, na mawĩra marĩa twĩkaga rĩrĩa tũtarĩ na inyuĩ nĩmagatuma thutha. Halo, wĩra ũrĩa twĩkaga rĩrĩa tũtarĩ haha mbere ya kĩgongona nĩũgatuma thutha, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, nawe nĩ mũthingu na nĩabataire nĩ ũtheru. Mũndũ ũrenda kũramata ena wĩhokeku nĩ mũndũ ũkwĩnyihia, nĩ mũndũ ũgũthingata ndeto cia ũthingu, nĩ mũndũ ũkwenda ngoro yake yumĩrane na Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda tũgũtaũke na ithuĩ tũtiragũtaũka, wĩnyihie nĩgetha mũgĩe ngwatanĩro na Ngai, wĩnyihie nĩgetha mũtwarane na Mwathani, wĩnyihie nĩgetha Mwathani akũguũrĩrie ndeto ciake, wĩnyihie nĩgetha Mwathani akwĩre ũrĩa arenda gwĩka. Ona ihinda ta rĩrĩ tũikarĩte bũrũri wĩna thĩna mũno rĩ, nĩ atĩa tũreka ta kanitha, nĩ atĩa tũreka ta andũ a Ngai. Gũkũ nĩ njũĩ kwĩna andũ a baba na kwĩna andũ a Ruto, na nĩ wega. No mũthamaki ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai aheanĩte wa gũthĩnja thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya in political matters nĩ President Ruto. Kana nĩ tũkwenda kana tũtikwenda, kana toguo wĩra witũ ta kanitha nĩ ũrĩkũ? Tũtigũthaitha Ngai nĩgetha arehe thayũ ihinda rĩrĩ rĩa itĩna rĩake, nĩgetha tũtikae gũthira endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Githĩ tigũthaitha Ngai atũhe ũguũrio nĩgetha tũhote gũtindĩka kĩrĩti gĩkĩ Mwathani atũhete. Wĩra witũ ti wa gũkararia, wĩra witũ nĩ wa kuna maru. Ũhoeire Raila maita maigana? Harĩa Tindiko nĩ ũranganirie, aroigire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra witũ, rĩrĩa twahoya twĩragwo mathĩna maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ, moritũ maitũ mothe ona Raila twamaikia mũtharaba, nĩgetha Mwathani amũrutĩre wĩra. Tondũ kũrĩ Ngai nĩ kũgĩaga na kũgarũrũka, na nĩ kũgĩaga na wĩhokeku, na nĩ kũgĩaga na ũramati mwega wona twenyihĩria Ngai. Nĩ ũrenyihĩria Ngai ũgĩthaithaga Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũrenyihĩria Ngai nĩ tondũ wa family yaku? Nĩ ũrathaitha Mwathani nĩgetha kũgĩe njĩra, kana ũregeire o ũguo ũkĩonaga tarĩ kawaida? Ti kawaida, wĩna mweke wa gũtũra wĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 1, ũhoro wa Hana na Penina na Elkana, na ngwenda kũrĩkia. Nĩ andũ tũĩ mũno mũno, na Elkana nĩ atũraga thiaga o mwaka kĩgongona gĩa Shilo nĩgetha agathĩnjĩre Ngai na arute magongona mbere ya kĩgongona kĩa Ngai, na agathiĩ na mũtumia wake Penina na Hana. Na Hana ndarĩ na mwana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa motive, kana kũrongoria kũrĩa ũkoragwo ũrongoretie ũgĩka ũndũ. Nĩndĩrona Penina ena ihĩ ciake na airĩtu ake magĩterema kũu kĩgongona-inĩ na kũigua mena mwago mũnene mũno, rũrĩ nĩmoka mbere ya Ngai kũrehe magongona na gũthathaiya Ngai. Kana toguo? Nĩndĩrona Hana agĩcaya mũno ũndũ Mwathani nĩahingĩte nda yake, na ndarĩ na mwana ũramũterema gũkũ agĩthakaga ũguo. Koguo oka kĩgongona-inĩ ena ruo akĩrĩragĩra Ngai, akĩũragia Mwathani na nĩkorwo wandirikana. Ũndũ ũmwe nyendete wa Hana Mwathani aranguragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa Hana athaithaga Mwathani nĩ kũnyũrũrio nĩ mũiruwe Penina, Eli mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wathamakaga Shilo hĩndĩ ĩyo na anake ake Phinehas na Hofni amũrorire akĩmũria atĩrĩrĩ, konyuire ndibei rĩ mũtumia ũyũ? Tondũ ndarataũka ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ rwa Hana, ndarataũka ũritũ ũrĩa aragerera. Nake akĩmwĩra, niĩ nĩ kwĩitũrũra ngwĩitũrũra mbere ya Ngai ndĩna ruo rũnene, niĩ ndinyuĩte njohi ona ndiravanga gũthiĩ kũnyua njohi. Hana erire Mwathani atĩrĩrĩ, ũngĩkahe mwana na ũhe mwana wa kahĩĩ, ngamũcokia nyũmba yaku atũre kĩgongona-inĩ gĩaku. Praise the name of the Lord. Hana ndarenda gũthiũrũrũkagwo nĩ kĩhĩ gĩake haha magĩthiĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha atambũragwo atĩ ena ciana. Ona ndarenda mũndũ ũkamũrũgamĩrĩra itũra nĩ ahahũrwo nĩ anake hĩndĩ ĩrĩa Elikana atarĩ ho agĩe na mũndũ ũngĩmũrĩria.
arenda kahĩ akanengerane kwĩ Ngai gagatuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Thamiri yake nĩ theru, ndarenda gũtambũrwo atĩ oro nake nĩ araciarire kana toguo ĩ. Ngoro yake ĩrenda gũthathaiya Ngai na kĩrĩa amũhe, ti atĩ atambũragwo nĩ aretwo nyina wa ng'ania. Ngoro ya Hana ndĩrĩ kũu. Ngoro ya Hana ĩrenda gũthathaiya Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũnene wake. Ũmũthĩ he mũndũ haha ũngĩta rĩtwa rĩake na nĩ ũĩ nĩ arĩ ciana, akwĩre niĩ ndiĩtagwo ũguo niĩ, ko toĩ ndĩ nyina wa ihĩ, ko toĩ ndĩ nyina wa thuri anene kana toguo ĩ. Tondũ nĩ arenda gũtambũrwo kũringana na ciana icio enacio. Niĩ no ngĩtũra ũnjĩtaga mĩriona ĩrĩa ngakorwo ndĩ cũcũ mũkũrũ tondũ nĩ ngũikaranga we niĩ ngũikaranga nginya njiganie rĩ, ndingĩthĩna ũndũ nĩ menyete thiri. Mũbango wakwa nĩ kwambararia Ngai na ndĩna thamiri theru, nĩ tondũ niĩ na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo nĩ njathĩtwo nĩ Mwathani nduĩke mũramati mwĩhokeku, ti kũina indo iria ndĩnacio. Hallå Hana agĩcokeria Ngai kĩheo kĩrĩa atũraga arĩraga agirĩkaga nĩ tondũ wakĩo. Ngoro yake ĩkĩenda kumĩrana na Ngai, akĩenda gũtuĩka mwĩhokeku. Wĩ mũramati mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ. Taranda ĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku, kana o harĩa Mwathani akũhete ũnyitĩrĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa wĩra waku, ũroraga gũtambũrwo, ũroraga kũheo rĩtwa, kana ũroraga Mwathani agocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Niĩ korwo nĩ niĩ Hana ingĩatũraga na kĩhĩ kĩu hapa kwa hapa, hakuhĩ tũthiage nake harĩa, nĩgetha onake Penina ona nĩ Mwathani nĩ ekĩte atĩa, nĩ andirikanĩte. Ciana ikĩonanio na wakwa eha, no Hana tiguo ekire, tondũ nĩ endaga gũthathaiya Ngai, tondũ nĩ endaga kũrĩrĩra Ngai na mana ti itherũ amũhe kĩheo nĩgetha we Ngai ambarare no ti Hana oneke. Na mwana ũcio nĩkĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atua iria akĩmũtwara mũnini mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani anatwĩkĩra maũndũ maingĩ, Mwathani anatũgegia na nĩ atũtwarĩte ng'endo nyingĩ mũno. Korwo twatua kũina maũndũ marĩa Mwathani atwĩkĩire, he has truly amazed us. Nĩ atũgegetie. Twanarũndwo nĩ maũndũ magatũiga thĩ na tũkona nduma nene, no Mwathani anatuoya nginya tũgatua iria no tũtionaga tarĩ ũndũ. Mwathani anahetũkania na ithuĩ matĩna magoro, andũ marĩkanĩtie na ithuĩ, andũ monete ithuĩ nĩ twatuĩka hopeless. Mwathani agoka agatuoya na igũrũ, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, tũgatua iria no tũtianona tarĩ ũndũ. Mwathani nĩ aratwĩta mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Mother Sion ya 2023, nĩ tũtuĩkĩte aramati ehokeku. Twanarwara ndwari nene, amwe haha nĩ mathĩnjĩtwo, na mũndũ agĩthithie teraga Mwathani ndoima, nĩ ngũtũra ngũcokagĩria ngatho, nĩ ngũtũra nyanagĩrĩra ũhoro waku. No kire haha na 2,000 na ranji yarugĩtwo ya 40,000, rora haha waiva. Nĩ ndahenania. Mũndũ agathiĩ rũgendo rwa thĩna mũna, ũritũ mũna, agatũra agiaga mũtungatĩri, agatũra agiaga leaders na mũhunjia. Nĩ tũhoe hena ũndũ ndĩretĩkĩria Ngai, hena ũndũ nyambararĩirie Ngai na wahinga nĩ ngoka gũcokia ngatho. Agoka na bahasa cekehetie mũno, ngwĩna Jesu. Agoka na magana mau na ranji mũciĩ 10,000 icio, andũ macokie ngatho. Nĩ atuĩte iria Mwathani nĩ amũhotithĩtie, no ndarona tarĩ ũndũ. Wĩ mũramati mwĩhokeku. Ndĩrenda kuga atĩ Mwathani nĩ airaga, no value ĩrĩa twĩkagĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na ũtungata wake nĩ agĩrĩirwo gũkorwo a far much beyond gũkĩra maũndũ maitũ marĩa ithuĩ twĩkagĩrĩra. Kana toguo no ngĩtua ũrĩheaga Ngai ciringi 50, ndũkaga ciringi 50 gũcoka na thĩ. Tero ũcio mũrigaini ũguo. Ũngĩkorwo ũheaga Ngai 50, ndũkaga 50 shillings and below. Ndũkaga aracedi ũmũyageo ũmĩohete ũguo kũmĩkũnja ũguo. Ndũkaga. You give yourself value in the presence of God. Nake nĩ agũtũraria Ngai waku kũna kũna. Agĩkorwo heaga Ngai waku 1,000 na wĩna ũhoti wa kũmũhe 10, ndũkaga 1,000 gũcoka na thĩ.
o kiria uragerera mwathani nake nikio ekaga atia na Ngai ndairaga ungimuhe uri na with a good motive tondu nduri na kindu kingi ugutigitie wagaya ri mwathani acihuraga maita agoka agikurathimaga na agigukiragiriria uri ucio ungi ka 50k hagakuhotha murie Hana akĩigua niĩ ndigaine kwĩgatha nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ Mwathani ekuhe tondũ ndĩo mũramati tu mwana ũyũ nĩ acoke mbere ya Jehova atũre atungataga kuo. Nĩ ũreigua ũmũthĩ ta wĩ mũramati mwĩhokeku? Nĩ ũreigua atĩ ũmũthĩ Ngai no akũgathĩrĩrie toguo Johana ndungata ya Ngai aragathĩrĩria Gayo atĩ nĩ ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku? Nĩ wĩheanĩte na mathaa maku, nĩ wĩheanĩte na indo ciaku, nĩ wĩheanĩte na mũtũrĩre waku nĩgetha ũtuĩke mũramati mwĩhokeku. Thama 30 ĩraria ũhoro wa Thabatũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matanoka, angĩ nĩ arwaru, angĩ mena maũndũ, angĩ maiguire kĩu nĩ kĩa matha. Wambũgua kũu rĩ, ndũĩ yake onaga kanitha tarĩ yake mũthenya wa matha, kũu tũtingĩranga. Nĩ ũhĩtirie we ũtanoka mũthimũ mere ũguo, tondũ mũndũ egũkaga gũcaria Ngai wake haha. Na kĩheo kĩrĩa ũkũrehaga ndũkũrehaga atĩ ndĩ agũtik, ũkũrehaga mbere ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtuĩte iria ũkona wĩhokeku wa Mwathani. Thabatũ nĩ yagĩrĩire nĩ gũtĩo. Thabatũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Exodus chapter 31 kamũhari ga 14 karoiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Thabatũ twĩkĩrĩre ciugo icio ciakorwo ciĩ hakuhĩ. Exodus 31 wĩyũrie kana wĩ mũramati mwĩhokeku. Hatirĩ mũndũ wa gũtwĩkĩrĩra. 31 warira thoma caria Biblia thoma tuĩka mũramati mwĩhokeku. Exodus chapter 31 line number 14. Thank you. Number 14. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai mũthenya ũcio wa Thabatũ tondũ nĩ mwamũre harĩ inyuĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaũthũkia ndarĩ hingo atakoragwo. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba ona ũrĩkũ mũthĩ ũcio nĩ akaingatwo athengio kũrĩ andũ ao. Thengio nĩ gwĩkĩra screen tondũ wa Kĩvara Ngero nĩwe ũkire na ndeto ciake haha mũthenya wa Thabatũ. Nĩ wa gũtĩo, wa gũka gũthathaiya Ngai, wa gũka kwĩra Mwathani nĩguo nĩ ũtũteithĩtie tũgatua iria tũkwenda gũtuĩka aramati ehokeku. Na hena condition igĩrĩ nditũ atĩ mũndũ ũrĩa ũtegũtĩĩa Thabatũ oragwo, na wa kerĩ athengio aume, be cast out of his family, athengio kuma kũrĩ andũ ao, aingatwo ndagetwo wa mbarĩ kanana mũthenya wa Thabatũ. Rũgamai na igũrũ tũhoe. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, we Ngai ũtahotagwo ndagũthana.
mĩago ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thaitha Mwathani agũtũmĩra mati mwĩhokeku. Tũtihotaga gwĩka wendo waku Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ. Nĩ watũririkania atĩ nĩ ũtwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke aramati ehokeku. Na rĩmwe matanya na muoroto ũrĩa ũkoragwo ngoro-inĩ citũ ndũkoragwo ũringaine na mũbango waku Ngai. Ũndũ rĩmwe nĩ twĩriragĩria gũtĩĩo na gũtũgĩrio na tũkoranwo na mũbango waku Ngai. Na kuona nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũnene ũũ mũthamaki mwene riri. Teithia ngoro citũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra na nĩgetha tũtuĩke andũ ehokeku thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩte thĩinĩ waguo. O mũndũ na irita rĩake Ngai. Tũrĩ maũndũ ũratũthitangĩra kuma mĩciĩ itũ, kuma mawĩra-inĩ maitũ, kuma andũ arĩa tũikanagia nao itũũra-inĩ. Ũratũthitanga Mwathani nĩ wonete tũtarĩ aramati ehokeku. Nĩ tũkwĩrira mbere yaku na nĩ tũgũthaitha ũtũcenjie. Tũteithie gũtĩa kĩgongona gĩaku na hinya wakĩo mũthamaki mwega. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa watwĩkĩra maũndũ ma goro twatua iria tũgoka gũkũhe ũgociriri gwata gĩtĩo. Tũkwenda gũtũũra tũrĩ ehokeku mbere yaku nĩgetha mawĩra maitũ magatuma thutha nawe ũgatũhe muoyo. Na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. God bless you. Thanks so much, Lady Dameri. Nĩ ciugo icio gũtũmĩtwo gũtwĩra na nĩ twacinyita. Ihinda rĩrĩ tũkũruta mĩhothi ya kwĩyendera na toguo kiugo kĩoiga rekei tũrutĩre Mwathani. Hana tũhe rwĩmbo getha tũrute mĩhothi itũ. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ wa Neria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na thani mũingĩ kumana ũcoke baba. Ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ndĩramwĩrire ũrĩa tũrĩhothaga, rekei tũgeragĩre haha tondũ ĩno nĩ njĩra njega ya gũka kĩgongona-inĩ, nĩ tiguo-ĩ. Kwoguo turutirio hau andũ acio me hau kũrutio ũguo thutha tũkĩte na warĩa me hau mũmenye ũrĩa mũgũka ithuothe tũkagerera haha. Ciondo ici nĩ cigwo haha cierĩ, ikaigwo haha cierĩ, ciaigwo haha cierĩ. Arĩa me mwena ũyũ mwoka wahotha ũgathiĩ ũguo, nawe wĩ mwena ũyũ wahotha ũkahothera haha ũgathiĩ ũguo. Ithe njĩra ĩyo ti njega? Jehova Mwathani akĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata Manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya tone wa mũriũkirie akiuma kũrĩa kuona thani mũingĩ na ũgacira gũcoka nĩ baba kumona ũgacira gũcokerera nĩimara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira ndĩna mũrata
kĩndũ kĩega avuna nĩgetha ĩrĩ Mwathani nĩ ũmenyete ũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtege matũ igue mahoya harĩa ngũhoya rĩu ĩno nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ĩire Zakayo kwerũ meya nĩ kĩndũ kĩega ũrĩ thavuna nĩgetha ĩndigũkũhoya maingĩ Mwathani hoya ũnjikaragie akinya gwaku ngaheo thũmbĩ angũre nayo tene tene nĩte kĩndũ kĩa kĩgoro ĩire Zakayo kwerũ meya nĩ kĩndũ kĩega abu ĩrĩa Jehova gĩtena gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ya Jesũ araũke umbĩte athibuta guo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe endandwo na ĩniĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni ona kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩoĩ na gũtongoria igĩrwaga muoyo nake aregũthi manyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe Mwathani amũkĩra indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha wĩra waku wa injiri ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko kĩondo-inĩ gĩkĩ kũrehe Mwathani nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Twaho ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya Mwathani, ririkana mawĩra mao marĩa mothe marutĩte wiki ĩyo, mawĩra mothe marutĩkĩte nĩgetha indo cionekane cia gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacineana mbere yaku Mwathani, ũtuĩke wa gũcirathima, tuĩke wa gũtungata ona arĩa marutĩte kũgerera pay bill, ũtuĩke wa kũmaririkana. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ marutĩtwo haha kĩgongona-inĩ gĩaku, twakĩmaneana mothe moko-inĩ maku. Twaho ũtuĩke wa kũrathima mũndũ wothe ũtambũrũkĩtie guoko gwake, na arĩa Mwathani magĩte nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra ona kwaga wa kũruta indo mangĩũka gũkũrehere. Twaho ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa kũmahingũrĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ nĩgetha Mwathani ona magĩũka nyũmba-inĩ yaku magoka monete gĩa gũkũrutĩra na magoka marĩ akenu. Nikĩo nĩ thengio nĩ tweneana harĩ we, twaho ũtuĩke wa kwamũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Karaithi. Niĩ ngũmũtongoragĩria marĩtwa nĩ Hana Wanjirũ Kĩrobi, itũra nĩ Njetha-inĩ, na nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũnjohera mehia. Ndĩmwĩre ndakenio nĩ inyuĩ, ũmũthĩ mũkĩte mũrĩ aingĩ, na ageni aitũ mũcerage. Inspector, ĩno nĩyo kanitha ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe mũno, watũcerera nĩ tũrĩkenaga. Ngai amũrathime na nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa lunch nĩgetha mũtungatĩri nake oke atũhe kĩrathimo. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ watũhe mũthenya mwega Ngai. Kuma kĩroko rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno nĩ tũkuonete Mwathani, nĩ tũkũgocete ona twaigua kiugo gĩaku Ngai. Ona kwa indo ciarutwo Mwathani tũna wendo mũnene mũno nĩgetha ituĩke cia gũteithĩrĩria atumia Mwathani, tondũ nĩ tũĩ maũndũ maingĩ makoragwo me igũrũ ritũ. Nĩ twacokia ngatho na tũiga nĩ wega. He kĩndũ tũkũrĩanĩra na arata aitũ Mwathani witũ, kĩrathime na ũririkanĩra matarĩ onao Mwathani witũ na ũcoke kũmahe, na no ũndũ wa Jesũ Kristo nowe mũhonokia witũ. Amen. Bwana asifiwe.
Mũhunjia witũ, thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo kĩega. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Nĩ nguoya kanya gaka njokie ngatho nĩ ũndũ wa ageni aitũ arĩa mũgũtũcereire. Mũigue nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa presence yanyu ona indo cianyu iria mwatũrehere, na kwoguo Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ ma ũtugi. Ndĩmwĩre thank you inyuothe Akristiano na atumia nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũbango mwega mũno mũno mũno, tondũ ndeto ĩyo nĩ yathiĩ wega. Githĩ ndĩathiĩ wega mũno athuri? Nĩ yathiĩ wega mũno mũno, na kwoguo thank you nĩ ũndũ wa that mobilization na kwĩharĩria wega wega. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Njokeria andũ othe ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu, tondũ nĩ ndĩwonete, nĩ nyonete wĩrutĩri wanyu mũingĩ, na nĩ tũratungata kanitha na njĩra njega, nĩ tũthiĩte wega mũno mũno. Hau tũrĩ rĩu twĩ mweri wa kanana nĩ tũrĩkĩtie igeri citũ iria tũgeragĩrwo nĩ diocese, archdiaconary, deanery, nĩ tũrĩkĩtie maũndũ macio, na rĩu tũrenda kũ-embark gũthiĩ na mbere rĩu gũtungata gũkũ maũndũ ma gũkũ, na nĩ tũragatha Ngai. Mũngĩrora igũrũ no muone nĩ gũthaka. Ndiũĩ kana nĩ mũronete kwĩna matawa mamwe maramunyĩtwo, ndiũĩ nĩkĩ kĩramunyĩte matawa mamwe. Nĩ mũrona ta gwĩ gũthaka? Nĩ gũthaka mũno. Ũngĩthiĩ harĩa horo nayo development committee nĩ marekĩrire shares na nĩ gũthaka mũno. Warira arathire kũu ira arenda kũrĩra. Ndĩrona ata Warira arenda kũrĩra nĩ ũndũ ũrĩa gwĩ gũthaka, onawe no ũtonye kuo na wone ũrĩa kũhana. Next Sunday nĩ mũthenya wa njatha-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ makoretwo makĩharĩria wega, na nĩ maranjũrĩtie matongorie ibada na mahunjie na meke maũndũ mothe, no nĩ ngũmathaitha nĩ makahe kanya nĩgetha ndĩmũhe gĩathĩ, tondũ nĩ mũĩ tũgĩaga na Holy Communion Sunday ya mbere, no rĩu ũmũthĩ tondũ kũrarĩ kwa matha tũrauga tũheane matha tũmareke megangare, no rĩu nĩgetha tũtigathiĩ kũraihu mũno gĩathĩ nĩ makahe kanya. Githĩ njatha-inĩ mũtigetĩkĩra? Thank you. Kwoguo nĩ tũgakĩgĩa na gĩathĩ tũgoka twĩharĩirie. And again, ibada-inĩ ya Gĩthũngũ kana ya Gĩthweri nĩ tũkabatithia andũ arĩa mareharĩria nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo moko. Tũririkane Saturday ĩrĩa ĩngĩ, tiga rĩu ĩno ĩroka, nĩguo tũgakorwo twĩna kĩigĩrĩro kĩa moko na gĩgakorwo gũkũ kĩa dinarĩ yothe, gĩgakorwo gũkũ gwitũ. Na tondũ nĩ tũrathondekire horo ĩrĩa wega na ĩrathakara, horo ĩyo nĩ tũrenda rĩu bishop atũrathimĩre yo ĩkorwo ĩna mahoya ma bishop, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkagĩra kũu tũkamekaga twĩna blessings cia mũ bishop. Koguo mũthenya ũcio agoka hĩndĩ ĩyo kũiganĩra moko, tũkambĩrĩria harĩa kũhoera kũrathima horo ĩyo, tũcoke rĩu tũke tũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ndĩretĩkia Saturday ya mweri 19 Akristiano twĩharĩrie, Ngai agatũteithia nĩgetha tũkorwo kuo na tũkorwo twĩ hau nĩgetha tũrathimĩrwo horo ĩyo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you mũno mũno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Atumia mwĩ karibu mũno gwitũ rũciũ, nĩ tũmwetereire ithuothe ta family. Athuri nĩ ndĩramacokeria ngatho, onao nĩ mokire athuri, tondũ nĩ matũmire committee yao na magĩũka na tũgĩkorwo twĩna kahinda kega mũno. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndigũcokera ũrĩa ng'ang'augire, no nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa irathimo iria mũratũrathimire nacio, ona icio cioka ũmũthĩ. Mheshimiwa, Ngai arokũrathima mũno na nĩ thank you nĩ gũka. We have missed you. Nĩ tũkũmicĩte, no nĩ tũĩ wĩra ũrĩa twakũheire nĩ mũingĩ mũno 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 mũno, na nĩ ũraũruta na nĩ tũrakenera Ngai. Nĩ twetereire kuona maũndũ manene mũno thirikari-inĩ ĩno, na nĩ ndĩrauga arĩa marateta matige gũteta, tondũ mũndũ ndangĩtonya na aringe kĩama o rĩmwe. Kwoguo mahei kahinda, thutha wa mĩaka 2-3 hĩndĩ ĩyo tũngĩona gũtarĩ wĩra mũrute no twarie, no ona rĩu no tuonete wĩra. Kwoguo thank you mũno Mheshimiwa MCA. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, na makĩria Mwathani kiugo gĩaku kĩnene mũno kĩrĩa watũrĩithia nakĩo ũmũthĩ,
waturirikania atä nä twagä gũtuĩka aramati ehokeku, na nĩ mawĩra maingĩ mũno Mwathani ũtũhete ma kũruta o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. He maũndũ marĩa ũtwĩhokeire maũndũ ma kanitha, ũgatwĩhokera maũndũ ma mĩciĩ itũ, kũrora athuri, kũrora atumia, kũrora ciana, kũrora arĩa tũikaranagia nao itũũra. Amwe Mwathani ũtwĩhokeire maobici manene, Jehova Ngai ũgatũhe nĩgetha tũrutage wĩra. Ona amwe Ngai ũgatwĩhokera mabiacara nĩgetha tũkinyagĩrie andũ aku commodities. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, amwe no tũhete mawĩra ma services nĩgetha tũgakinyagĩria andũ aku services. O mũndũ nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta Ngai, na ndwendete kĩgũta, ona ugĩte kĩgũta kĩrekererio gĩtikae kũrĩa kĩndũ. Na koguo Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ kiugo kĩu gĩaku kĩnene, na twagũthaitha mũno ũtũiyũrie wega waku na ũũgĩ nĩgetha twĩhokekage kũrĩ we, nawe ũgatũrathima o mũno makĩria. Na rĩu ningĩ tũkiumagara Jehova Ngai, twahoya ũtwarane na ithuĩ, guoko gwaku Mwathani korwo kũrĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ũrotũrora na tha, ũrotwehereria gĩconoko, ũrotwambararia Ngai, tũtigatũrage tũrĩ o handũ o hamwe ta andũ retarded. Nĩ twahoya Ngai gũpromotwo nĩwe, nĩ twahoya tha ciaku Ngai, na nĩ twagũthaitha ithe witũ wa igũrũ atĩ tuonage gĩa kũrĩa kĩa o mũthenya, ona tuonage mabataro marĩa mothe tũbatairio nĩmo ma o mũthenya. Ona ũrathime kanitha ũyũ, na ũrathime bũrũri witũ, ona ũrathime itũũra rĩrĩ, ona ũrathime atongoria itũ, ona atongoria bũrũri na atongoria kanitha. Ithuothe Ngai ũtũiguĩrĩre tha, ona mawĩra marĩa mothe ũtũhete ma mĩciĩ itũ, ũtũhe hinya na ũũgĩ ũrĩa tũrĩhotaga kũmaruta nĩgetha Mwathani ũkenage nĩ ithuĩ. Rĩu ndaneana andũ ayaku Ngai, ndungata ciaku moko-inĩ maku, nĩgetha ũmatongorie na hinya waku mũingĩ, na nĩgetha Mwathani ũmararage o mũthenya, ũmararage ũtukũ na mũthenya Ngai, nĩgetha ũru wothe ndũkanae kũmakinyĩra, ona matikanae kũũrwo nĩ hinya. Na kĩrĩa gĩothe mathũkũma Ngai, Mwathani kĩrokindagĩria, ona kĩromateithagia, ũmagitagĩre kuma kwĩ menyi, ona kuma kwĩ maũndũ marĩa manyariraga indo iria ũtũhete Ngai. Na tondũ Mwathani mokire ũmũthĩ na nĩ marutĩte mũno Ngai, Mwathani marathimĩre icio ingĩ nĩgetha iciarane gũciarana nĩgetha monage ũhotani waku. Na twaũguo Ngai, tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua na nĩ ũtwendete. Ona health nĩ twahoya Ngai, tũhe health njega Mwathani. Arĩa marwarĩte ũmahonie, ũmacokerie hinya wao. Jehova Ngai, ona arĩa mena kĩeha, ũmehererie kĩeha kĩu. Nĩ wega Ngai, ona nĩ tondũ wa itua kanitha arĩa tũkoretwo tũkĩhoera, na nĩ ũmekĩte o maũndũ mega. Jehova Ngai, thiĩ na mbere gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ona ageni aitũ Mwathani, arĩa tũtathomaga nao gũkũ o mũthenya, na nĩ megũkĩte o mũndũ twamaneana moko-inĩ maku. Maririkane Ngai, maragĩrie wega waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa makũhoya ũkamahe, no matongoragie na njĩra ciaku cia ũthingu, na njĩra ciaku cia ũtugi. Onacio a kanitha wa St. Philip, Mwathani twamambararia kũrĩ we, maumire kanitha wao na ingĩ ao nĩ atongoria nĩguo tũiguire, na nĩ matigire kanitha wao moka. Twahoera kanitha ũcio Ngai, nĩgetha wambararie no ũhumbage na riri waku, na kĩrĩa mabatario nĩkĩo kamahe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ, no maheage hinya mũingĩ wa gũgũtungatĩra. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani.
ngoro yaku roria ngoro cianyu na iguru tugucire na iguru kwi mwathani githiei riu mugatungatire Ngai ucio nake aromwika maundu mega. Amen. Atumia twarikia ni tugucoka mundu andikithie ndungu tuhe rwimbo rwa kuma Ando a muthamaki inai moerie hanai maundu mamohonokia wanyu na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre Hey